mwega mwiroreri wa Kameme TV gitikira ngugeithie na ngithi nyingi muno makiria haria hothe uri wewe Kenya na wewe nja ituka cia Kenya tafarira ni yahumuka ngetono nsizi mwari wa ngethe tutirithanie nawe nginya ria ciri handa thaa imwe cia hwaini umuthi akiri tariki 23 mweri wa Oktoba tigetie matuko manini muno tuko tugikinikiriria mweri in fact next Friday twako tugikihinga mweri wa 10 na ngihoka ati Ngai no thite na mbere na gukumenyerera na gukugitira na gugutuga na ndatemerwo njira ni team ya Ririmboka mundu gwitwo Giant mundu ugwitwo Wanjiko na mundu ugwitwo Much makono magitutirithia o wega na nikereka ringoka nigetha twote gukorwo tugikeraniria nigetha tukorwo tugikimenya haria hothe uri ugitarie atia na tukona makereka mere tukona ikereka ria mbere na ikereka ria nigetha tukorwo tugitereta umutheri muthenya wa Thursday twendaga kurora maundu magitiganite na muthenya wa umuthe ni tugukorwo tugikirora itaria mbere tugukorwo tugikianiria na mugeni witu ugwitwo Ruth Wairimu uria ukoretwo agitungata mwana wina kindu gigwitwo autism kana mwana autistic na thafari oreri ikoragwo thafari ina surprises kana dumenyaga uria gukorwo ihana na ikoragwo na wendo muingi muno na lessons nyingi muno tukoragwo tugigifundithia no kuri aciari amwe ni ikoragwo na miambato na mikurukiriro ya muturire oho na irathimo cikuanite ciothe hamwe umuthenya wa muthi tugukorwo tugikeraniria na mugeni wakwa tonda kwira etagwo Ruth Wairimu uria ukoretwo agitungata kana akirera mwana uria tugani able differently mwana autistic kana kairitwo autistic nigetha tukorwo tugikirora na tutauko thafari yake uhoro uyu no uria koretwo agikimurera na muno makiria na wendo muingi muno makiria kuguo ungikorwo ihane wega unyitanire na ithui nigetha tukorwo tugi create awareness nigetha tukorwo tugikirora ati there ciana icio rimwe ni koragwo very different kuringana na thii itu ni mekaga maundu na njira tofauti o turia tugaga they are able differently kuguo ni tukorwo tugikirora ugiemu wa mwena ucio uria ukoragwo utarie riria especially muciari akorwo agitanahirwo na mwana autistic kuguo ni tugukorwo tugikeraniria na mundu ugwitwo Ruth Wairimu na ndio ikereka ria kere tunyitanire na Apostle Wainaina nigetha tukwari horo wa kindu gikiriga muno na kindu gitutigaga na ruo muno makiria riria twatweka akwehererwo ni aria twendete kindu gigwitwo gikuo na ona Korintho ni akorirwe kiari horo wa gikuo kiu kana mundu gwitwo Paul uria wandikite ibuku ria Korintho at death where is your sting ati o ni undu twahithirwo muno makiria of course Ngai ni he maundu maingi takwa tugwiririe no horo wa gikuo ithutha ni twe thafari-ini yo na ni twe o mundu wothe hau niho arorete no riria twatigwo kana ni abruptly ona kana ni muronaga mundu ni murwaru no ni wiguaga mwina uritu muno makiria kuguo ni tugukorwo tugikiraniria na mundu ugwitwo Apostle Wainaina nigetha twarie uhoro wa kindu gigwitwo gikuona muno makiria ria twatigwo ni aria twendete na ona turio hau heane ndumiriri ya macaka ya kuri family ya mundu ugwitwo wa Joy mamu ni akoretwo na thafari ndaya ya ndwari na magakorwo magithie thibitari na magakorwo makiadmitwo na ndona mathaa mere mahituku ni akorwo agitwira ati mamu wao ni akota gukorwo agikihuruka kuguo tugakiheana ndumiriri cia macaka ya kuri mundu gwitwo comedian wa Joy mamu wao arohuruka kana aroma makwega kuraga of course tugukorwo tugikinyitanira nake na family yao gutigirira ati ni twanyitanira nao ihinda-ini riri iritu iyo ni tafarira itu ya muthenya wa umuthe tugakorwo tugikinyitanira nawe ngetono nsizi mwari wa ngethe kuria mwena wa WhatsApp mwena wa Facebook no twandikire ni Kameme TV Kenya tuna namba itu ya WhatsApp igikorwo gitwariria na tukiri live kuria mwena wa Facebook nigetha tuhote gukorwo tugikinyitanira nawe no mbere ndaya titikiria na njira ya gitio nigetha tukorwo tukinyitanira na mugeni witu tumenye kuria kiuma kuria gitarie kuguo no thina mbere na gutwaririo to ndagikwira tukorwo tukigwa thafari yake na rugendo rwake rwa kuhota gukorwo agikirira mwana wina kindu gigwitwo autism Ruth uhoro waku yes yeah. Karibu sana kure wauma ni kwega niguo we ni kwasenia fio ni kuhana ta kugira fio yes woma mwena uriku ndaima mwena wa Mwihoko Githurai okay kuni ko wikaragira nikuo tuikaragira niguo we karibu sana ni ndwa mundu ra kuna rita ria mbere nona kamera moranete iyo na baigire hau niho komageithia witambukie ni gwa tugithie na mbere ni ndamugeithia eroriri Kameme TV ni gikeno kinene muno gukorwo ndikuruta guku na twaranirie uhoro wa ureri wa mwana wina mawathe tondu
nä gå koragwo na mathä na maingä må no na ruo rå rä a rå nene tå iguaga ithuä ta rä u twä na ciana icio nä kuona må tumia wä na ciana ta icio kana må ciari wä na mwana ta å cio akä må rekereria å guo no twende twaranä rie nä guo hihi thabarä yaku ngoretwo nä mwana waku akaigana nä wa kerä nä wa second born okay na wa må gä te å guo kana nä thä na wokire thutha må theri thä na wake wambä rä irie arä o nda nä ndatå rä te na mathä na maingä må no ma kuma må ciä gå thiä kiriniki å kerwo ndå kå inå ka gå thiä wondi kå ringana na å rä a hihi makĩonaga hihi mwana å cio aikarä te na nä ndagä tä kä rire tondå hä ndä ä yo gå tiakä na mathä na maingä ma thibitarä ta rä u koguo nä ndaikarire pumwani ta mĩeri 2 na nuthu although ti kä rå manä rä rio å gä thia å kiumaga å kaadmitwo ũgatigĩra wathiĩ kiriniki å kerwo ndå rainå ka rĩu koguo nginya ä kä kinya ihinda rĩa gå kä heo mwana na nä hagä re na thä na tondå hä ndä ä yo nä kwakoretwo a ndagĩtarĩ magoma na ndakomete Pumwani maternity hospital na gå kä aga ndagĩtarĩ biũ nä kå rä aciari mateire ciana ciao no niä ndoigire ndutwo kå u njokio nyũmba na rä rä a ndakinyire nyũmba batha-inä rå nä igire ndikae kå rario kå u ngä gä twarwo Nazarethi rä u Nazarethi ngwä cia nä å ndå wa ndirä mwana å yå na ndä wa CS harä kaå ndå gathire na mbere na koguo oima ndarä rire acokire kå rä ra thutha-inä må theri ikio macini-inä no hä ndä ä rä a kinyirie mĩeri 4 nä ndonire tondå ndä kä na first born nä mwana wa nä kairä tu nä ga kerä nä wa kerä nä mwana wa kairä tu nä wa kairä tu rĩu nä ndonire hena tofauti na å rä a wa mbere ndagä ire wa mbere karä no kairä tu nä mamu wa tå irä tu na ngacoka ngai akandathima ngatuä ka cũcũ wa tå mwana ngai akå rä hä ire koguo wä na irä tu erä ndä na irä tu erä na ndä na tå mwana tå tatå tå ranjä ta cũcũ na kairä tu kamwe nä kä rathimo må no må no rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa gakinyire mĩeri 4 nĩ ndonire hena tofauti kũmũtwara thibitarĩ kiriniki ũkona gatireka ũrĩa twana twagĩrĩirwo nĩ gwĩka gakirĩte oki no gũkwĩrorera gatiroya tuoko gatiraikia tũgũrũ rĩu nĩguo ndagĩthire ngĩra ndagĩtarĩ kuma hau ngĩandĩkĩrwo kiriniki ya gũthiaga Kenyatta na ngĩkĩra bidii mũno nä ndathiaga o wiki therapy na kuma hau ndiatigithĩirie nginya gĩkinya mĩaka 4 rĩu nĩ mahĩndĩ ĩyo wathiĩ ona nĩ tofauti nĩ mahota gũtaũkwo kuma kĩhumo atĩ nĩ autism enayo matiambire gũtaũkwo no nĩ rĩu ndũĩ nĩ ũrandĩkĩrwo maratathi no kona marandĩka rĩu niĩ ndonago makĩandĩka delayed milestones rĩu hihi magĩciragia agĩkinya kabere hana hau ũguo nĩ egũ rĩu gũtiagĩthire ũguo rĩu atũrĩte akirĩte ki na akinya mĩeri 6 ningĩ nĩ onekanire nĩ agĩa na thĩna ũngĩ wa kũgwa akĩgĩa na thĩna wa rĩu wa kĩbaba rĩu kumagia na hau nĩ gũtwara kiriniki kũheo ndawa kũnyua ndawa ndĩire nginya hau tũkinyĩte no anyuaga ndawa koguo nĩ at least matĩtĩrithirie magĩkwĩra rĩu at least mwana waku kũringana na test iria tweka na kĩ gĩothe rĩ magĩkwĩra nĩ ena kĩndũ gĩgwĩtwo autism rĩu hĩndĩ ĩrĩa akinyirie mĩaka 4 rĩ yani akinya mĩaka ya gwĩtwara ndetwarire na gũtirĩ ũndũ ona ũmwekaga ndanegenaga ndaragia ũrĩa mwana atetaga ndanegenaga ndegũikara thĩ ndekũrũgama ndegwĩtwara rĩu nĩ gũtũra ũmũnyitĩrĩire ta kana na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ ndacokire ngĩrwo rĩu mwana wakwa nĩ nginya akorwo akĩrorwo maita maingĩ tondũ hena thĩna thĩinĩ wa meciria make nĩ marakũra kahora koguo gwĩtwara gwake nĩ ũndũ wa therapy etwarire ena mĩaka 4 na nuthu hau nĩho okĩrire oro rĩmwe na akĩambia gũkinyũkia rĩu rĩrĩa onire anga nĩ anjia gũkinyũkio nake agĩkena ndacokire gũikara thĩ agĩthiĩ rĩu agĩthiĩ gũthiĩ rĩu ndarĩ na control na ndarĩ na breki rĩu athiaga agathiĩ akanyitĩrĩrwo nĩ kĩrĩa kĩa mũkora na of course nĩ ũgwati tondũ no agĩkorane na kĩndũ rĩu hau nĩho rĩu twambagĩrĩria kũrora mwana ũcio ta ũrĩa tugaga iria rĩ riko nĩ kũmũmenyerera tondũ mwana rĩngĩ no atue gũthiĩ agwe anyitwo nĩ kũgwa
no atige guthie. Oh yes, tondu no ni aragwa riu ni epileptic. Yes. Na no athie acoke ringi athie agwe handu horu na aguthwo, koguo ni nginya mumenyerere muno. Riu koguo rugendo rukoretwo ruhana uguo, no agithii gukinya miaka 5 ni etwarire tondu ni ndaimire Kenyatta ngitwarwo Kise Kasarani. O kuria gwa guthurima milestone ciao ni marutaga wira mwega. Riu ngagithiaga ngagikwa assessment. Yes. Riu hau niho ndacokire ngitumwo kundu gitagwo Nakuru Hills Special School. Okay. Ngirwo ndimutware kuo ena miaka 5. Okay. Riu kou nakuanga ngwiciria niko riu mambagiria kurutwo horo wa guthi kioro, horo wa kunyita kindu. So all along nginya hau miaka iwe na yathiaga no ni kioro ni athiagira kioro, ndahota guthie kioro wika. Kioro ri ni ndamutrainite o ni wageretie ngamwaragira karatathi ngamuikaria thi ni tuikara thi hau muno kahinda karihu ndimunyitiriire nginya nyone ni athi kioro. Okay. Wega wa ciana ici anyita kaundu anyitaga rimwe. Oh yes. Anyita ni anyita. Riu ngamutwaraga ngamuigagira karatathi ngiona ni amenya. Ngimugurira kapoti. Okay. Riu ningi ngimutraini kapoti-ini oro uguo o kahora no ndi ukonoga we tondu ni ugitinda ukimuikariria hau tondu renda emire. Riu kamuikariria nginya akimenya, riria amenyire ngikorwo ndina ugwati ningi. Tondu guthie kana ni thibitari turathie no nginya ngue poti tondu wari wa muikarĩria kioro kiria ndoi undu ungi ona karatathi ndukumwarira athire riu ngue poti no ngiuga ni wega at least ndarethira kioro. Riu tuthiite uguo twagiturire oro uguo, riu agithie thukuru kuu niko rimathia guturainirwo. Okay. Ni kuwa Nakuru Hills ni guthie akome ni guikara ni boarding. Ukumutwara na miaka igana, ari na miaka igana? Ngumutwara na miaka 5. Ari na 5 years. Okay. Riu Ngai ni andeithitie kwa hinda riu ndakoretwo ngiruta kawira. Okay. Riu agithie kuu nona ni ukuhinguka biu, riu ukorwo wi free kurutaga wira. Oh yes. Tondu hindi ungi ndungiahotire. Nake mwari wa nyina nake ni hindi secondary hindi iyo. Okay. Koguo riu nduri na mwana mucii. Riu ngamanyitaniria mari ari ngamucaka ri ona kanini ngagayania nuthu guku nuthu kuria nginya uramarera wi wika at this point. Riu ndekire uguo ni hari kaundu kanyitaga aciari aria magiaga ciana ici na ni twarangitie na ingi muno no ngona ni mabiu. Wona wagia kana kau gakoragwo ni gaku wi wika. Ni wiragwo kuu kwa gutire mbegu cia irimu, kwa gutire mbegu cia cionje, tauni niguo ndatuire njiragwo kwa gutire mbegu cia irimu na ni ndakiririirie nginya miaka 3 ngigwa ndigikiririria. Ni mwari na muthuri up to 3 years. Okay, gicoka kiona ni kwari kurituhire. Ngiona ndingihota gukiririria tondu mwana uyu Ngai uraheire na tindireheire. Na riu ona gwithukia muno matirarora kona mwana uimire duplicate. Ni mahanaine na family yo yothe. Riu ni tondu wa kuhera stress ngiciria ni ndithindikarie. Na ni ndathira ngeikaria Ngai akihe kawira ngeruta riu ngiambiria gutwara mwana cukuru. Wona riu athire na miaka 5. Riu koguo ni ndahotire kumutwara na guthomithio no uyu ungi secondary. Na hau ri niwe hihi ndiu kana niwe no utaririe muciari mwina mwana tocio kaingi ndukoragwo maybe ni genes kana kihe maundu maingi muno mangihitana tariu okugaga nuonire tondu wa delay ni undu wa kuria pumwani ni kwagia delay ni wa force gutwarwo na sarethi he maundu maingi muno mangicungiriria mundu agie mwana wina wathe to nginya ikorwo i genes to nginya tondu ona kuu no ndathire ngikorwo muiru wakwa hena kana no kau kari karia ndirarikana itagwo murimu ucio wa gukura kiongo. Okay. Riu koguo ona gwitu no kuri tu maundu tatu yani no ta mutino nyitaga mundu tutingiuga no uria hihi Ngai akoragwo abangite. Koguo hindi ya mundu aona ni agia mwana ucio ri wagio ni kumwenda muno tondu mwana ucio ri aratengemea we. Ona ucio mwenake hau ona ubaba ucio wao ndae na murigo wa mwana ucio toria we ungikorwo naguo tiga we nyina wa mwana. Nyina wa mwana niwe wina mwana ucio o nginya riria Ngai akenda na gukorwo ukimenyaga mwana ucio ti kionja kana ti kirimu kana ti ki ucio ni muraika waheirwo ni Ngai. Riu ni nyendaga kwariria ciari ngamera ati makendaga ciana icio muno makamonia wendo utari wonekana nigetha mwana ucio at least akona nake eho
na nĩ mwana na nĩ mwende ena mũndũ ũramũrũmbũiya nĩ njũĩ ndiũka emotions ciaku cia mbere ciahanaga atĩ kana nĩ wamakire tondũ nĩwe mũndũ wothe nĩ kũrĩ mwĩhoko witũ nĩ kũgĩa mwana mũgima mwana wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtarĩ na hihi able differently kana wathe mawĩigwi maku ma mbere mahanaga atĩa rĩrĩa werirwo mwana ũyũ nĩ ena wathe ndiarĩ na thĩna ũcio mũnene tondũ wa mbere ũikaraga na hope atĩ mwana ũyũ hihi agĩkinya mwaka wa mbere wake nĩ ũkorwo sawa ũgagĩtũra ũkona ũyũ arathiĩ na mbere rĩu ngoro ĩkamenyera na ũgatuĩka wa gwĩtĩkia atĩ maũndũ mega moimaga kwĩ Ngai na ũgaikara ta rĩu ona ũmũthĩ ũyũ ena 32 na no ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩ nĩ harĩ ũndũ Ngai angĩka mwana wakorwo sawa nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie koguo ndirĩ ndakorwo na ngoro yakwa atĩ na thĩna atĩ tondũ nĩ gwathire ũguo ona tũngĩthĩna tũthĩne atĩa nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ mwana ũyũ ndaheirwo nĩ Ngai hena gĩtũmi koguo ndirĩ ndakorwo na mũrigo ngwĩciria Ngai nĩakũheire ngoro ya kũũmĩrĩria na gwĩtĩkĩra Ngai nĩaheire neema nene mũno na gwĩtĩkĩra na ihenya na Kuru Hills athiĩ nĩegũkĩlan rĩu nĩekũlan maũndũ marĩa mabundithagio nĩ athomire rĩu kũrĩa maigagwo na grades nĩ kũrĩ grade A, grade B, grade C, grade D rĩu nĩ kũrĩ o mena autism no athome no athome no abundithio kwandĩka gũthoma no athome nĩ kũrĩ me grade B ndangĩthoma no athondeke kanyamũ no athondeke gatĩ no athondeke kamera nĩ kũrĩ grade C ti mũno no amenye kũruta tũmawĩra twa nyũmba rĩu mũitũ wakwa arũgamĩrĩire grade D rĩu akĩoneka nginya gũthoma ndangĩmenya nginya gũtuma kanyamũ ndangĩmenya koguo rĩu nĩ ũtũre we wĩna hinya wa kũmũbundithia ũgakorwo we nĩwe mwarimũ wake harĩa wona angĩmenya rĩ ũgastick hau nginya akanyita o harĩa wona angĩmenya ũgastick nginya akanyita etagwo atĩa etagwo Lucy Nyambura koguo aikaire kahinda kaigana atĩa na Kuru Hills Nakuru nĩ aikarire kĩruta mĩaka 7 koguo gĩũke na 12 akĩmenya kwĩruta nguo akĩmenya gwĩtwara bata wega akĩmenya kwĩhe irio ndoĩ akĩmenya interact na ciana iria ingĩ na gũtuma ndũgũ ngĩona improvement nĩ yarĩ nene mũno no rĩu thĩna wa mwana akinya 14 years nĩ ũtũmagwo cukuru ĩngĩ ĩna vocational trainings monekaga hihi no alan kaũndũ rĩu ngĩthiĩ Kathiani special na yarĩ Kathiani primary no yarĩ na special unit na kwarĩ o boarding koguo kĩwanja marathiĩ kĩmwe ithako marathiĩ rĩmwe rĩu nĩ arahota gũikarania na ciana by the way ona akĩambĩrĩria gũtamũka ciugo atamukaga ciugo cia Gĩkamba tondũ Kathiani ĩkĩrĩ Ukambani na Ikamba nĩrĩo rĩingĩ koguo nĩ ona ahinga cukuru nĩ twakorwo na thĩna tondũ rĩu araigua ũũ na inyuĩ mũtirĩ Gĩkamba na rĩu he mũtumia ũrĩa wandeithagia wa nakũu warĩ mũrata wakwa arĩa manyoneire cukuru ĩyo rĩu ona angĩagwetire kiugo atindĩrĩre no nginya tũngĩamũhũrire thimũ tũmũrie kuga ona nĩ kuga agagĩtwĩra ta rĩu nĩendete mũno ogo nĩ kũmũthambia ũramũthambia ũkaigua agĩkwĩra katĩya we rĩu tũkarigwo ũguo nĩ kuga atĩa twahũra thimũ tũkerwo hangorwo hena ũndũ ũramwĩka mwĩke na ihenya hiũhia arenda gũtindio hau by the way kũrera mwana ũyũ nĩ ngoretwo na gĩkeno nake na arabu ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũguo rĩ na wa andũ majirani arata ũkona nĩ maramwamũkĩra na wendo nĩ maramwamũkĩra na wendo nĩ ona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na bata nake tondũ wa mbere ona ndĩ na bata nake otherwise ingĩamũrekereirio na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũnyita kũrĩa maikaraga rĩu nĩ makamwenda rĩu makamwenda mũno rĩu ona kanitha-inĩ nĩ tondũ ndĩmwerereirie kanitha-inĩ we nĩ ũhoro wa kanitha nĩ kuga atĩa nĩwe mũndũ athiĩ kanitha ikarathĩ nĩ acetoraga ikarathĩ wega agaturia warũga moko-inĩ nĩ arũgamaga kũhũra hĩ nĩwona hĩndĩ ya kũhoya nĩ oyaga moko igũrũ rĩu koguo arathiĩ akĩranaga okũrana kahora rĩu koguo nĩ ngenaga mũno tondũ yani nyonaga tarĩ
nä kaå ndå kega ndä reka nyonaga tarä kaå ndå kega må no nä kaå ndå kega ngoragwo ngä ka koguo nä kangenagia na ndirä hä ndä ndä ndamboeka nä mwana å yå rä u kå mboeka nä rä rä tarä kwä na maå ndå macio kå rä tå mera nä twathirire rä u kå mboeka rä rä å ngä mboeka nä kuona mwana å yå nä arenda kä na no ndå rä nä arenda å ndå må na no ndå rä wona tondå rä u marakaraga arakaraga akona tarä kå rega å rarega na ti kwenda nä tondå ndå rä rä u kathiani nä ikarire mä aka nakwa ikarire mä aka 5 ngä korwo nä ndaruci wä ra rä u ngä kä muoya ngä kara nake må ciä nä kå rä ho gå kä rä ha nä getha hote kå rä hagwo mbeca nyingä må no ona ciä ngä nä maremagwo nä å ndå wa mbeca icio rä u ngäambä iria kå må twaraga gwa caregivers rä u acio no mathiä mongereire mbeca makongerera gakora kå rä maretia 100 rä a 30 pa ia å kona aragwä tia 45 pa term cigoka iremete rä u kaboco ikara nake nyå mba rä u ikara nake nyå mba menye rä u hau nä ho mwambanä ria na mathä na tondå nä å renda kå må gitä ra ndekae kwä na thå cia ciana ici kå rä andå matarä thithi koguo rä u no nginya må rutä re ciana cia irä na no nginya må turä ini gå ikara kå u må ciä atekuma na nja tondå rä u wa må na kå u jau nä hä ndä wamuonania na thå ciake no nginya å korwo rä u nä wä full time caregiver mwä nake handå hothe ona ngo he andå etä roka wä ra å gå thiä nake å thiä nake koguo no nginya hi å tarä rie kå rä a må ndå rathiä kå ruta wä ra he må ndå kå ä na wä na nyambura otherwise å ngä thiä tarä u no ngä rä rwo handå må ndå å njå andå arä hangä å cio ndakanjä ta rä ngä tondå rä u nä ona ndamå twarä ra rä u ndirä nä kä metigagä ra kuona ta mwana å cio angäonera thä na kå kana kaå ndå ta kau å guo na tågakä iganä ra rä u koguo rä u må rerere wa ciana ici nä å kwenda må ndå wä na ngoro nene kairä tu nä karä mathä na maingä nä karä mathä na thå ona rä u ona tå mwana tå rä ona thä na mathä na matukå moru må no tå må no no kairä tu nä må no tondå å menye kairä tu nä gekå gä a nda no hahamwo nä må nä egwä ka atä nä ekå rwario mä rimå å nona nä aingä rio ningä må tå rä re-inä å tarä wa ruo haya we nawe nä waingä rio må tå rä re-inä tondå niä nä ririkanaga ndagä a kana gakarä nä ndonete atumia maigana ona marekereirie twana especially haha Huruma nä kuo tå ikaraga nä ndonire må tumia agä kwä rwo nä må thuri arä na kana getagwo Ciko karä gathaka må no nä karä ta age ya 7-8 hä ndä ä yo na kana kau nä karoragwo nä ithe må no no ithe rä rä akuire mamu agä tuä ka wa kå nyua njohi rä aingä ra njohi atigaga aceti kana handå kona-inä agakaigä ra gacituru mwana å nä gä te na mwana å nä gä tä rä u kana kau må tumia å cio athire ikara thikå 3 gå tirä må ndå ingagä ra nyå mba ä yo kana kahåtire gakä nyota gakä noga gagä kuä ra hau å ndå å cio nä watå mire tå rakare må no na hä ndä arä må irä tu ona hä ndä ndigä te mwana ona ndihikä te no hä ndä a ndagä ire nda na ngäonera mwana wakwa hana niä ndaturirie maru na ndiarä må honoku ngä ra Ngai ndakå hoya ndukanahe mwana å ngä arä a matarä å mahe rä u tondå ndikenda gå katiganä ria mwana kana ndä må tä ce ndukanahe na Ngai ndaheire å ngä ndaiganirwo nä aciä nake Ngai akä ndeithia na må irä tu wakwa akä gä ana akä gä a na tå cåcå akä gä a na tå cåcå rä u bamĩrĩ yakwa ĩgĩtuĩka complete rĩu koguo nĩ ngenagĩra Ngai tondũ kũrera mwana ta ũtia ke twambe tũikire tũgĩcokerie nĩ kũgwetete nĩ mũkorwo na community kahihi nĩ mũkorwo mũnyitanĩte aciari angĩ mena nĩ mũcemanagia na hina aciari angĩ nĩguo matanahirwo na ciana cina wathe kana no ikorwo nĩ autism nĩ nyonaga nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ta Down syndrome nĩ mũkoragwo na support system tondå nyonaga nginya nä marä må tarata nä marä nyonaga tarä nä marä schedule ukaiga agĩkorwo arĩaga thaa 2 aguo nĩ kũrĩa thaa nĩ mũteithanagia ona kĩmeciria rĩu kĩrĩa tũrĩ tarĩu niĩ gĩkundi kĩrĩa ndĩrĩ nĩ hĩndĩ ndaingĩrire tondũ wa mathĩna matiganĩte although ona ndirĩ ndĩrarũma biũ nĩ gĩkundi tũrũgamĩrĩirwo nĩ father wa Catholic na ndathutũkanagia ndini na nä ndĩronire nä gĩkundi kĩngĩtwara aciari acio handũ haraihu tondũ rĩu tũrerwo tũthiĩ na mũndũ skills ciake
nake atuteithie o mundu skills yake arute skills yake tugathondeka indo tukamarketi mukendia koguo ni hindi turambiria no ni tucemanagia every after 1 week tugacemania na ni twaranagiria ukaigua mundu akiaria maundu make urionaga riu tukomeniriria ukona tiwe wiki wina mwana ucio ningi ukona ona ngi me serious tondu taru wakwa ndamunyita guko no gututhiaga riu kuri ungi ni gukua at least when Nyambura ni arahota guthie riu nake riu ukamuhe hope ukamwira no gwaturaga no Ngai na muteithiria akiambiria gwitwaraga riu tuthia tukiheanaga hope otherwise mutumia ucio angikare wiki nyumba no kuona ta mangigera ngero kwirigiria at least ti wega mundu akaraniria na agathie na agacari ikundi icio tondu ona ti mbeca nyingi ciita o registration ugetio ringi igana ongo wina kaundu ungika ni kuruga ongo ni hotaga gutuma kindu ongo riu mukambaniriria kana mugacaria andu ta wafadhili tacio magoka makamurugamira mugakorwo mugika kaundu otherwise gucemania ni gukuragia mundu na ugatikara wi wiki ona meciria makahutha ni wagweta of course mogwati maria mehota ta Nyambura no akorwo akiohanda hi ni he makinya maria tukinyukagia ta atumia riria hi kwanja kahinda ga kihoro cio wahanaga atia riu we ni anjirie tene tondu ngwiciria ni anjirie na miaka 10 na ona nitwamakire muno to twari family ta family uguo ngima my sister cio uguo ona ni mamakire nginya ngimakirira kiuria Ngai ni mwana to mwathani wareka hani au niki no ndakimenyire tu gwika atia kumiriria na gwika atia riu kiria gikite ni kurora mwana ucio tondu umenye mwana ni mwana angihuthia ringi anyitwo ni mundu amunuhe ni agukia nanda tondu ni mwana na ndehota kwiyaririria na ona ti ati ruci ndari agera maundu-ini macio ni agerete no Ngai no ateithirie ndari undu ekire ni agerete maundu-ini maritu muno na Ngai no amuteithĩtie twĩ nake na karikaine tukarunga runekega tondu Ngai ni agiririe agie maundu macio mathoni na Ngai agiteithia na nginyagia na hau twĩ nake na nikio riu ni nde sacrifice ile kabandige maundu mothe umurore ndore mwana utu ongo ni haru tuona kaundu tugwika tugathie nake ongo ndie na kaundu tugwika ni tutinde nake hau nyumba ngaikara nake ona ngithie nduka-ini ngahakikisha twĩ nake hakwa haha uguo ndumurekagia ndingitikira tondu riri ndungimenya nu ndungimenya ni uramucema andu tihokeku riu ni ndarutire ni ndi trust ni mwenyewe umurore ndi murore tutambe tukire tugucokerie tukunde tumaye tugathi na mbere na kwaranĩria mundu gwitwo mamu wa Nyambura ni nyina wa turiture na kairitu gake gakihinga nda kau twari horo wa kwetwo Nyambura ni kagire na kana ni kari murimu wa kindu gwitwo autism na turathi na mbere na kwaranĩria nake na thabari yake rio koretwo ihana kuguo we nawe na mwana tocio wigue wikiritwo hinya tondu maundu makoraga andu na undu raigire wa mbere ni kwenda kwamba kuonia mwana ucio wendo na gutigirira ati ni wathie nake thabari yo twambe twikirie tukunde maye cokeithwa kahinda takire kuraihu ndukae guthie haraya V. God is a God of a second chance. Ngai ne Ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire Ngai ne Ngai tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira Ngai wa ihinda ringi. Na Ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri Ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu, wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu, na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Thenya wa umuthi njitite arata akwa nigetha turunge 1 2. Magari. Kwani umechange? Acha nikwambie. Unafikiria kutafuta pesa ni kitu rahisi? Ni vivimete. Ndikicangithiria mundu wakwa ati kuri arata akwa. Ningumenya uria ngwika. Amekata kuchukulia simu.
nini racaria arata ingi in case no urenda gutwika murata wakwa apply tondu acio ni nao is a true Gidana Cocomelon man Cocomelon This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Tugaicokereria ha thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya muno makiria ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ mutheri muthenya wa Thursday na turaneria na mundu gwitwo Mamu Nyambura thabari yake ya ukorwo akirera mwana wina kindu gigwitwo autism na ni atutariria thabari yo na we gukorwo wi hawe na mwana tocio ndukaigue we wika maundu ni mwana ni andu ona gutire muciari wiriga ndondo ucio ni ukuhape no riria woka ri woyaga na njira itari atia tukitara matukuru ntona mwana wa mugite hindio ni kabere na ni njue ni gukoragwo na maundu ta stigma kana hiyo ugathutukanio tondu nwagia mwana utarie unanona hihi undu ucio ni wa experience ire kana we etikira ni uguo riu hau hakiri hako thutukanio ri riu ucio niguo thini watuma mundu ature na maithori tondu otore njugire kabere wa mbere ndambire ngirwo ndagia kirimu na ku ndakihikite gutiri irimu na ni ndakiriririe mwaka wa mbere wa keri wa gatatu ngigwa ndanoga ngikieherera no ona guku nja ni urakorwo na ringi ona family within the family no urona andu matarakuiyukia na nginya guku kuria muraikarania ona kuria mura ona ugithi na njira ugicemanio nyitete mwana ukona mundu akurorire hakuhia hingwo na undu ucio ringi ni kana ukona taruo na hana uguo ringi ciana cia broti ringi ni gukora ciana ni irathaka na igoka imukinyanganitie na aikarite uguo ndangimenya kana hari ndangiura ndangihota kweherera no nona ciana icio ni iramuira na ni iramupuza ukona mundu aroka tariu hindi ngijirigite gukora nguo ciake ciina giko no ndathi ndakora kwa ni tuhi tunini twa miaka 5 6 7 turoka tugereirie matairi hari ari makamugutha na ndakuhota kwaria ndakuhota kwiyariria riu kaundu kau ni gatuma mundu igwe aturitwo muno koguo maundu ta macio no nginya mundu experience riria na mwana ta uyu tondu ndimenyaga niki andu mecirie ta mwana utari ta kirumi kana ta kurogwo kana maundu ta macio uguo andu ni meciragia muno na gutihana uguo tona hindi ya Jesu gwakirio andu mahanaga uguo na aria mahonagio ni Jesu tondu no ungicira horo wa uria atumwo moririe Jesu mundu uyu ri ni mehia manyina kana ni maithe ukaigua Jesu akimera ihie ombirwo uguo nigetha Ngai egocithie uguo mwana uyu ri ungia kumurora wega na ombirwo Ngai egocithie ni urarakaria Ngai uguo kaba kumurora nigetha nake Ngai egocithie na ni nyoete mutundire-ini wa witu na rugendo rwitu na Nyambura tu Ngai akigocithia ugakora he handu tutangirahotire kuruga ugakora ni twaruga ugakora hari kamuikaria tutangirahotire guikara ugakora ni twaikara Ngai ndari aturekereria ndari amurekereria nginya njaga na ni tugereire kahinda kena mathina maritu maingi muno na Ngai ndari etikira nie ndware na aciari arika riakwa ingi maranyua ndawa cia pressure ni tondu wa kuigira meciria maritu marundu utangihota kabonengere Ngai tondu ucio no yo ngihota na niwe wina control na niwe wina control niwe wina anja ya maundu mothe ugimo wake wa mwiri utariete ni onagwo ni keraga kionagwo ni ndagitari tene ni akoragwo na mathina araje hamugiaga muno na ndiamenyekaga tondu ni nderagwo thakame-ini
allergy nĩ yamunyitaga rĩngĩ ukona nĩ anjia kuimba mwĩrĩ akaimba mwĩrĩ wothe akaimba piyo agathi Kenyatta agathi tugathiĩ kuma Kenyatta kohana ta gwitũ no he hĩndĩ Ngai na bleeding ukaiona nĩ ara nose bleed hĩndĩ ciothe rĩu no Ngai nĩ athia ikinya maũndũ macio muthia rĩu tiga wonire hihi nĩ kwagĩa heho kana rĩngĩ ũmũthambie na ndagĩtarĩ nĩ agirĩtie gũthambia maita maingĩ ona ko kwĩna riũa kaba kumuhura ndura nĩ muhuraga takana ni kumuhuraga maita maingĩ oguo tu ukona ni mbia gwita kamira ni atuniha maitho undu ucio gacoka ugathira riu ni ona ndigĩkwĩra rĩrĩa njĩrĩte gũtwara Nyambura thibitarĩ atĩ nĩ arwarire riu kĩrĩa nyuaga no ndawa ciake cia nyuaga cia kũgwa riu ici cingĩaga no akorwo na thĩna mũnene mũno tondũ no ngĩmũrora magego maya make ma mbere mahatirĩ ndagĩte mbia cia kũgũra ndawa akĩgwa ndakorire agwĩte bũrũri-inĩ na akiuma magego matatũ hamwe no Ngai no amũteithire na ona ngona nĩ agĩtwĩkire kĩng'uru Ngai no mwega tondũ mwana ũcio ndarĩ ũndũ ekire mũnene ndaumire we nĩ arumire na agĩtumwo no ndarĩ maũndũ mangĩ moru atĩ ageragĩra ndacemanĩtie na mũtino tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa na ndawa icio nĩ anyua ndawa icio ndangĩgwa thĩna nĩ age asinyuaga anyuaga o mũthenya hwaĩ-inĩ rĩu angĩciaga rĩngĩ ta thikũ igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ekũgwa no akĩnyuaga ũguo ndangĩgwa na Ngai ndarĩ arekage na mĩrĩre yake nĩ mĩega ona no mathuraga nĩ harĩ indo atendaga no rĩngĩ tondũ nĩcio wĩnacio nĩ ũkũmũringĩrĩria ũmũhe arabu harĩ ũndũ ũngĩ rĩu mwana hana ta ũyũ mwana ũyũ no nginya onake ũmũturĩinio ta ciana ici ingĩ na no nginya hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ ahĩtia no nginya ũmũkocoe na njĩra ya wendo no nginya discipline mwana tondũ he maũndũ araigua na he maũndũ aramenya ũngĩrega kũmũbundithia mwana rĩu no amenya na mũtigũtũrania nake mĩaka yothe mwana ũyũ no ũkamũtiga mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa Ngai akenda mwana ũyũ nĩ ũkũmũtiga mathĩna-inĩ maingĩ mũno tondũ nĩ egũikara na thĩna kũrĩ arĩa mangĩikara nao koguo ikaraga ũkĩmũturĩinaga ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikara ta rĩu Nyambura ũngĩmwĩra ikare hau nja gĩtĩ-inĩ na ndakoime hau ndangiuma ona ngĩthikagĩrĩria ndangiuma koguo ũndũ ũrĩa wothe aranyita rĩ nĩ kaba kũmũbundithia o ta ũrĩa mwarimũ atindaga akĩrora cukuru na kamũtĩ onake ũyũ noguo nĩguo endaga tondũ rĩu ũngĩaga kũmũdiscipline rĩ wona mwana ũcio no arahũrwo nĩ mwarimũ no arerwo tũmaũndũ tũngĩ nĩgetha tũnyite kĩa hinya koguo no nginya mũnyitithie maũndũ kĩa hinya rĩu nĩ hĩndĩ ndĩramũturĩini kũhũra tũkuo rĩu hĩndĩ ciothe wona aruta nguo ciake wona ndakĩmugiria wega kana rĩngĩ ngaikara hau ngamwĩra yani umuiga instructions umwire kio upaguza mahali fulani fanya hivi finya hiyo kitambaa paka sabuni maũndũ ta macio rĩu ugacoka rĩu ugagicoka kamuturini rĩu ngone kamufuto kawe gwikirite mwire atanduke muonie harĩa hakoragwo na gĩko muonie maũndũ mothe muonie kweheria gĩkombe metha-inĩ ona thani ya rĩra rĩu koguo rĩu ũngĩmũbundithia ũguo ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka tondũ tarĩu Nyambura ona angĩkorwo nĩndĩmũtigĩte ndirĩ kĩndũ ngũmũhete na ndamũtiga hau nja ona ngĩheirwo nĩ ndirai ndangĩrĩa ndangĩrĩa irio cia mũndũ ũngĩ ndangĩrĩa nĩndĩmwĩraga ndona ndatua ndagũthugama atĩ na usikule kitu ya mtu unasikia ndangĩrĩa na ndangĩoya kana ndĩmwĩre usiingie kwa nyumba ya mtu unasikia ngũmũkorwo harĩa gĩtĩ-inĩ ndĩmũtigire harĩa ũmũtigire koguo nĩ discipline mwana ũcio no ngorwo hana atĩa ona ngorwo nũramenya maũndũ mangĩ ndaraigua aria tondũ ciugo ciĩ muoyo no nginya anyite nĩ ũguo mũico no akanyita ũguo nĩguo ndĩkĩtie kũmenya mwana nĩ andutĩte maũndũ maingĩ mũno onawe ũkoretwo ũgĩbundithia na niĩ ngathiĩ ngĩbundithagia kumbe mwana ũyũ no mwana ta arĩa angĩ atĩ ndikae kũmũtua atĩ nĩ mwana ũngĩ atĩ special mũno ndekwenda ndũkamwarĩrie ahĩtia ndũkũmwarĩria rĩngĩ nĩ akũgũithia kĩndũ rĩngĩ nĩ agũthiĩ atagararĩte indo koguo no nginya mwĩre atĩ no arĩka maũndũ marĩa ciana ingĩ ciĩkaga rĩu koguo no nginya mwĩre mtu harukangi vitu unaondoa ile kitu iko mbele yako rĩu nĩ ũkũmũona ona ũngĩtua kuma nĩ ũkũmũkora na nyũmba akĩrogota tũindo tũrĩa tũgũire thĩ tũratathiĩ ũguo nĩ ekũrogota na thiĩ harĩa tũikagia rĩu kĩndũ kĩrĩa mũndũ endaga gũikara wĩ mũndũ neat yes kwĩna mũbango ũgaikara wĩna mũbango nĩgetha akamenya o kĩndũ kĩigagwo hana
oya thabuni uige haria uigagwo oya kiria kina giki uige haria kiigagwo nigetha amenye haria kiigagwo haria kiri ogo ni horo ta kiruta tissue no arigwo ni gutinia atinie ndege kanini riu umunyitaga ukamutarurira ka tissue ukagakunja ugacaria kamuhuko heto muhuko twendagio twa mitubo ugacuri haro ruthingo-ini ukamutarurira ukamuikiria hau ukarora riu atua guthiba twandari kwira ekuoyaga tissue wake athi kioro nioi haria mai magwithamba moko makoragwo ethambe aingire nyumba uguo niguo twendaga kumaturĩria ukagia na mutaratara one ugia na mutaratara no korwo wi mundu wina mubango ya nyumba ukamiga niti na njega na o kindu haria kiagĩrĩirwo guikara ya hindi yo ni manyitaga ne maiguithanagia na sita ne moyo kwina wiguithania ucio mendanite muno although sita yake tutikaranagia no angimuona kenaga na akaruga iguru ni endete ciana ciao na to tukimwitaga tata amendete muno na yani kumahe gitio ni njui ni wandariria motungata ta riu hau kabere motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ni mari mahũthahũthũ na ni njui maundu ni mokite macenjetie ni ũkoranĩte na challenges hakinya ni motungata ma health yes toya ngugĩte mbere ri Ngai ni amũteithĩtie ndakoretwo na mathĩna ma mĩrimũ no ndawa iria twaheagwo tondu ndawa ici twathia ona utathiĩte nake ũgathii na kandi ũkanengerwo ndawa ukerwo nĩ cia ukagera ingĩ tare fulani rĩu thikũ ici gũtirĩ ndũraciona rĩu nĩ ũthiĩ ũkagũre ni ũgũre rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene na igacoka ningĩ ikongererwo makĩria ikagĩa goro no Ngai nĩ mwega nĩ tũcionaga no ateithagia Ngai nĩ mwega nĩtũcionaga tondũ ta rĩu nĩ tũrĩ na mwanake wĩ organization yake ya andũ arĩa makorwo na thĩna wa kũgwa andũ nomo rĩngĩ mũndũ anyitagwo nĩ mũrimũ ũcio arĩ o mũgima na akĩgĩa na organization ĩyo nĩ tondũ wa kazini yake wagũire maĩ-inĩ akĩhũra nguo na agĩkua rĩu agĩciria ũhoro wa kũgĩa na gĩkundi ta kĩu na Ngai nĩ agĩteithĩtie koguo nĩ aheagwo ndawa kuma na nja nĩ aheagwo ndawa na tukihappen guthii na tukimenyana nake koguo riu ni aheaga Nyambura ndawa riu citiratuthini itigakorwo riu no gatiga riu no maundu make riu ni maundu maya mangi irio nguo na gugiikara na nyumba na guikara wega na kumurora na gukorwo wi security yake numu pio kabisa all the time 24/7 ndungitrust mundu riu tondu nduramenya nu ucio uramwiciria na ndungimutiga kundu ndungimutigira mundu unless umutige kwi mwari wa nyina kana ona ndingimutiga ona ndi handu hangi ngimutiga tiga ukuri ni hari hindi ndarutaga wira wa health care ni ndamutiga kwa mwari wa nyina no naiga nake mwari wa nyina ena cia taru ena candidate we grade 9 yes ene ri mariki umwe ni araregeire form 2 aroiga ndaraigua mathomo arenda to college ucio nake aratwara college riu tutimutwarite tutionete uhoti wa kumutwara riu twambite kundiru na uyu riu uragika grade 9 na hari ungi wi grade 6 riu nona onake no ari na maundu make na mathina make ndungimuongerera ni windu to ni atigirwo ni muthuri wake riu no nginya riu turore maundu macio ng'ang'ane na Nyambura na umang'ang'ane na kuu mari na nwagweta hindi ni hotete nginya gukorwo gikarania na ciana icingĩ na kuria thukuru athiĩte nĩ kwa mũteithĩtie nĩ wonaga ta rĩu play part nene mũno ya kũhota gũkorwo atĩ rĩu nĩ ara integrate thĩinĩ wa community ĩyo cukuru ĩyo ndamũtwarire ya mbere rĩ nĩ yateithirie mũno akĩhota gũkorwo nĩ arahota gũikarania na andũ na akĩhota gũkũrana mũndũ ũramwenda na mũndũ ũramũmena nĩ ahotaga nĩ akũranaga rĩu ta rĩu ciana icio tũikaranagia nacio nĩ ciana ũyũ mwana ateng'era na kũu athaka agoka akamwĩra sasa Nyambura rĩu endaga ũguo no ũngĩmũkirĩrwo na gata wa mũmena no rĩu ũkĩmwaragĩria Nyambura sasa uko aje wapi mam rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ekuona andũ aya nĩ maranyenda rĩu koguo nĩ ahotaga gũikarania na ciana ciothe na ti haipa ndarũaga ndangĩhutia mwana ndarũaga na nĩ kũmũtĩmu ũkamuonia maũndũ macio ĩkoretwo ĩ gathabarĩ nĩ tondũ tene nĩ oyagwo na ngirathi teno agũikĩria no rĩu Ngai nĩ andeithire ngĩhota kũmũtĩmu biũ yani attention yakwa yothe
ukimitwara hari we yani ngimutwara hari we ngiima macio mangi mothe tono wina maundu manene na mwana waku ni araka maundu matari mega ni aragererio kundu gutari kwega riu ngiona kaba tondu ikinya riria riu akinyite ni ndona agithie miaka tengitaro te gukorwo handu haraihu muno ni ona ni akinyukia makinya muno yes okay kugo ona we ni hotaga kumurora ukamenya haha niho arari haha niho ari ni urona improvement ni uramenya arafu undu ungi ni kumenya ugakorwo we keen muno na kumuroraga maita maingi nigetha ukamenya body language tondu maita maingi maragia na body language ukamenya mwana ucio akorora kaundu karia akorora nako niki arenda tondu hindi iria aga na akorora nona ndura take interest nake ni kurakara marakaraga na riu marakara kiria marakara macio mathia magatriki brain kona ni agwa koguo no nginya ukorwo uthome body language yake niki arenda na tewe ni mutumia nyona TikTok agicia thabari ni mariraga he rimwe mariraga especially marakara makarira muno ni ekurira no uyu ndariraga uyu kiria kagonaga ni miaka mukiha haha na ukona ni arakara ukona aikarite macio nigetha hane to kumuthaitha agamba agakira kanya mbura umekasirika sisiki ukamuonia kaundu wa gutuma akene nigetha herere marakara macio mamweherere uningi ukimenya niki gikumurakaragia ngohe kindu ekwendaga ukimuonie na thina uria ukoragwo ningi munene ni hindi ria ya tuthiko twahiritu twagikinya ndumenya tondu ariona ndehota kuga nderiuga no ungiona atwika riu ni ahorera ni akiraki no nginya wambirie kumuchunguza tona na ndikoragwo regular ria andu agima ikoragwo ni rio karimwe icereirwo kana haraka koguo no nginya ukaikara umurorete wega biu ukona uthio cio wake ni mukenu he kindu kiramurakaria murie niki urenda ongonde kumenya kuga ni gukupointira niki arenda huru mukamenya riu ni hindi ni ria kinya riu koguo ni thabari ni gathabari ni wekumwika maundu mothe uko ina indo icio tayari akoragwo hari rugendo riu of course no nginya kimuhura ndwe muthambie koguo no nginya muikare mwiri atheru no nginya tuthere tondu riu nyumba rindi riu no nyandiki kanyumba ni kanini na no uri gicero ni ageni wi mundu ageni no nginya mwana ucio muikare mutheru tondu mwana wa muiritu ni ukuranite na aciari angi mena ciana ta ici ona ciao nini tondu matuku maya ni ukuranite na mokaga kuri we hihi tondu wa kuona experience yaku ya kuhota gukorwo ni urarora nyambura wega thina uria twina guo generation ino twinayo ri ni generation ingi tarewereka tondu wa mbere ni kuri na maundu mangi mahana ta kwina mihaka boundaries mundu ni arenda kwĩikaria ukona mundu ucio nenda kwĩikaria ukona mundu ucio ndarenda ku interact na mundu ringi ni mukombori ndarenda maundu ta macio yani ukona riu andu ni meikari twara twakoragwo twi free turacera na andu aina yothe tau ni ndirikana twathia nginya pangani kwa hindi ni twathia nginya ko tuga interact na andu a mithemba yothe no riu ara twikarite riu ni wikara ukona mundu ahingire nginya gate ya gwake ahiga murango gutire mundu oria tauni ni ndidangira wandu karibu ni uri cera mucie uthiko ici ndugithi kwa mundu ona atakwirite ndungimuona no muona ndire na ku ikundi-ini kana gukorwo ni kanitha-ini riu kumuona ndire kanitha-ini ndio ri mundu akuria kiurio kahota kumutariria na ingi ona wamwira arakuhe nake itumi ciake wona riu mukariganwo biu ungira mundu mwana ungikona hindi ciothe mwana toyo akirira ri ukamenyaga hena kaundu arakwira no nginya wambe umenye ni ate ukamuhutia ka temperature ukamenya kana no rugari ukamuhe tumai tondu ringi ni muriganagirwo mukuhe ciana mai kana ni kunyota nyotire no ukona mundu ucio na tu excuse twake ru nginya waikara uguo gwikuiga wirerere mwana waku no riu aria mundu ungigicamina mundu umwire kaundu wone ni aretikira kaba kumwariria umwithie umwire guthia no ngai ni ari hinya mwana no egutobara ni ukumurera wega
ũguo no rĩu society nĩ yarehire thĩna especially ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ nĩ tweiganirie tũtiendaga maũndũ ma gũtangatangwo na gũtigũkĩũrio no mũndũ at least wĩna ũhoti wa kwamũkĩra ũteithio na gwĩtia ũteithio nĩ ũkoragwo wĩ open no nginya no ngahe maũndũ mangĩ tarĩu nĩ kũigua redio nĩ ũkuona TV maũndũ mau nĩ mamũ-affectaga nĩendete mũno TV okay no tũgakorwo na ithuĩ tũtũrĩte kahinda karaihu tũtarĩ okay no ũkaigua tarĩu rĩngĩ ndĩrarĩ na thimũ ĩno touch yes rĩu nĩ download tũndũ video ũkamũigĩra harĩa ũkamwĩkĩra aikarĩte wega mwana ũcio nĩ tarabuata nĩ taraigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũguo no ngĩmũria unataka tununue nini iga TV unataka tununue nini TV wamwe tununue radio TV arenda yo nĩ mũkenagia tondũ na agĩkũra nĩgetha ndĩmũtĩmu wega nĩyo ndatiga ndamũhingũrĩra okay na ndangiuma nyũmba ona angĩtwo nĩ njirani ndangiuma nyũmba ndangĩumire agaikara hau akahorera rĩrĩa ndĩcoka no rĩu nĩwamenya rĩu mũikarĩre ũcio nĩ wathire tondũ andũ nĩ matuĩkire angĩ rĩu ndũngĩtiga mwana waku e wiki tondũ ndũngĩmenya nũ gũka hihi nyũmba ndĩmũrerete na nyũmba ũcio ndĩmũrerete na nyũmba ndietĩkĩrire athiage atĩ na kũu nja nĩ kũmũikaria hau nyũmba arabu nĩendete ũtheru na nĩendete kĩndũ gĩake e wiki na nĩendete kĩndũ kĩu gĩkorwo gĩtheru koguo ingĩakorirwo ingĩtire nĩ kuma gũthiĩ handũ ndatigaga ndara gĩtĩ gĩake gĩtambaya kĩa white pure white nĩ mũkenagia nĩendete color white ũguo no ngĩrora kĩratũ kĩrĩa kĩrĩte nĩ kĩa white ngĩkĩra gĩko nĩ very clean nĩendete ũtheru agathira rĩu ũtiga wa mwarĩra gĩtambaya gĩtĩ-inĩ kĩa white ũcoke mũhingũrĩre kĩrĩa family nĩyo yakoragwo na nyĩmbo cia Ngai ũguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake nĩ egũikara hau nĩho ndamũtĩmĩire wega biũ rĩu ngĩona wenda ũkarora mwana ũcio nĩ kĩendete mũno kana nĩ mũbira onoguo nĩ kana kanini mũgũrĩre mbaruni atinde agĩcigaragaria hau tondũ he mũndũ othe he kĩrĩa mendete harĩ wendete kairĩtu kendete gũtinda na mauthi agĩtarũrania mauthi harĩ wendete mbica mũgũrĩre magazine mena mbica thaka arore at least mwana ũcio hakiri no iraruta wĩra no irokĩra rĩu harĩa hakinyĩte rĩu tiga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa check up hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũgiaga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ no ndĩmathiaga makĩroragwo ta rĩu nĩrĩga kũrorwo magego tondũ ndawa icio nĩ ũndũ wa gũcinyua kahinda kau karaihu nĩ ituĩte magego mũno nĩ itunangĩti magego na gũkũ magatinĩkanga rĩu koguo no nginya ũmũtware check up agathiĩ ongorwo nĩ magego ta macio magathambio ongorwo nĩ ndawa ta icio rĩngĩ na kũu thĩinĩ cira affect na kũu thĩinĩ nĩ ira affect ini nĩ ira affect higo nĩ mĩaka acinyuĩte all her life at least kumena mĩeri 6 nĩguo ambĩrĩirie kũnyua ndawa icio ciĩtagwo Tegreto nĩguo ambĩrĩirie gũcinyua ambĩrĩirie 50 grams agĩthiĩ agĩkũrakũra akĩambĩrĩria 100 grams rĩu aranyua 200 grams o mũthenya rita rĩmwe no nginya acinyue koguo no nginya arorwo magego nĩ ũndũ wa magego na rĩu ona kidney na maũndũ mau macio mothe no nginya ikare akĩroragwo tondũ rĩu nĩwamenya rĩu ndawa ihinda rĩu nĩ inene mũno no nginya rĩu aikare akĩroragwo nĩgetha ũgakĩrwo nĩkĩ ũkũmũhe na mũno mboga mũno vegetables nĩ ũndũ wa gũthambia system na vitamins no rĩu tiga irio nĩkĩ atetĩkĩrĩtio kũrĩa o indo iria atetĩkĩrĩtio kũrĩa rĩ no cukari marigũ meru na ngano icio cikoragwo niĩ ta rĩu niĩ ndigũraga ngano niĩ mandathi indo icio ciothe rĩu nake tondũ nĩeriragĩria tũindo tũu twa cukari ũngĩmũhe gakwini kĩki nĩekũrĩa no ti hĩndĩ ciothe nĩ ikara ũkamũhe ikara ta wiki rĩu atagwo nĩ kũrĩa kwene kana hihi mũndũ amũhe kĩndũ tondũ nĩ ekũmũhe kĩndũ hihi kĩna cukari kana na cai wĩna cukari wĩna cukari mũingĩ rĩu njĩkagĩrwo gacukari kanini gacama rĩu nĩkĩo ngwĩciria no mũraika agĩkoragwo nake wa kũmũrera tondũ aregire kũrĩa kwene tene mũno ndarĩaga gĩtakoragwo na rĩrĩ na mũraika wa ũmũroraga nĩ aregire biũ ona atarĩ mũgĩ
ona atanenehete ni ona wamuhe kindu ndangiari ni no arori uguo athiate kuguo ni kuma tene ati so ucio ni wateithirie ni getha ndakane kore arite kindu gitagirire na riu in terms of caregiving ukoragwo wi wika few completely kari mukoni ukona support I am more alone ndi nyiki muturire-ini wa mwana uyu ndire mundu uri wandeithia ona umwe no ngahindi hi agikoragwo cukuru taru ona indo ciake ikoragwo na guku Nyeri hindi ndirigite kumutwara hindi ndonete kawira ngamutwara gwa caregiver riu caregiver mbeca iria twerikanire agithii uguo ngereire ngigira mwana ngikiuga kenjikare nake mucitu wira waku ni uriku background ya wira waku ni uriku we kana we ungiruta wira uriku riu tha ici no nga business no ndiraroraga kiria ndirakoragwo ndi health caregiver ya tumia aria akuru yes okay ucio ni ndiurutite kumarora na no riu tutingithi nake tondu no nginya urare kuu yes kuguo ungiona wira hi ugukuhe mbeca njega no uhote ku afford caregiver hindi ya covid ri hindi yo ndakoragwo ngimutiga kwa mwari wa nyina hindi yo twana twake tutiari tunene yes na hindi ya covid ni ndaigite duka no covid yo kana ni atharuranirie maundu mothe kinyora ni mwenyewe ndatemeire KU wira ukiharaha kuma hindi yo riu tuikaraga uguo okay no ni mukihota kunagia kuria ngai no atuhea twaga umuthi rucio tukona na mukahota kuriha nyumba na matuko magathie na mbere no matuko no marathonga ndake tondu we are very positive na ni wi tondu ungikorwo bado ndwitikirite na undu ucio ningi one toraguta gwitikira gwicia ni gwateithirie na njira nene muno gwitikira ni kwega muno tondu no nginya ukorwo ukimenya rucio ndu ni kigigoka koguo ukoragwo wi etagwo steadfast heart ati ngoro ingitikira maundu mothe maria mangiuka wici yaku nene muno hari muturire wa Nyambura na waku ni uriku ni ati ndu ucio uiguaga ungikika ngoro yaku no iganire mwana one nyonaga taru no akire nyumba arore sorry to say tikara gacingo yes na tikirito indo no njega na ni njega to ni ndete ku appreciate ngai kaundu wothe o rucini na ni njiraga Nyambura no na gite kiwikarire Nyambura ndienda kumenya kana ni araigua kana ndaraigua ona gite kiwikarire ngai no agakuheria gite-ini kiu akuhe undu ungi ngai no eke maundu manene muno riu koguo riu ni nyonaga korwo ingiona handu ndute taru ngiona ngo ni nduka handu turikaraga nake ndirenderia customer nake hau ena ga TV gake arona haria ena handu aramenya ati ndoima haha ni nguthi bata hana undu ucio no ungenie muno tondu aikona stress ni riki aroraga nyumba kona arora nyumba kona arora karora kuneka uguo kona menya undu ucio heka undu eciria wa mugia heka undu eciria kana heka undu araga thiini wa muturire wake kana ringi tuthi kwa mutumia murata wakwa nitugukaribicwo na tuikare wega ni nyumba nene ni nyumba ina indo ciothe akarora ndamura twende nyumbani sasa akona ndarenda taki nyumbani kamuria na hapa ni kwa nani kwetu ugo iku ni kuo kwao riu ona mwanyita njira muthii akarakara gukinya nyumba na rucio gatinda arakarite uko ni njira ngai ona ithu twaramirie muturire tugitige gutura hau tucekeheire hau na ni ngatho na no arika kaundu mundu angenda gukoranaria ngiarani nawe atia nie no nginyitikania na namba ya thimu 0708 62 88 65 okay ni ngatho muno na ni njui ona hau mukinyite no ngai na haria murathie ni ngai na ni kaga maundu manene na makugegania niguo asante sana ndi mwitikitie tondu no tutwarite thabari yo yothe niguo koguo kuma haria twambiriirie kasirifu kau gothe nginya umuthi ndatutigite na twihukete ndagututiga wonderful mwacoka muthie wega amen Murari wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu no akigwa thabari ndikoragwo iri huthu full time caregiver kuri mwana wina autism no ngai ni akoretwo gitithania na ona kiria kiagenete kwina mwihoko na hope ati maundu na mokorwo magikiagirira twambe tuikirie tugicokereria tunyitanie na Apostle Wainaina twarie ciigie kwehererwo kana kurirwo kindu gigwitwo gikuo tugetha tuhote gutereta na tuthie mundu hi thabari yake ari tuhirwo ni undu ucio tuko tukiaraniria nake ndukae kunyeganyura mutambo twacokithio thakaida atakiri kuraihu
Asante sana. Karibu sana. Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Love carried them through time. And betrayal tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Tugaicokereria ha thiini wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni muthite na mbere na kunyitanira na ithwe o tugitereta ha thiini wa tabarira ya kuhumuka turete kuinikiriria kiumia tondu ucio ni muthenya wa Friday umuthi akiri muthenya wa Thursday na muno makirito kuinikiriria kiumia ni kinukiriria mweri uyu wa 10 na mwaka uyu wa 2025 tondu tigitie matuku manini muno ngatho we unyitanire na ithwe kuma haria hothe uri John ngakuona John gatungusa msafi mundu gwitwo Ndego wa Nyandarua Shikumbethio nawe wikuo na ni ngatho ni ndwenyu the mwe mutambo-ini tukingirikira karia keri ni gukwetwo tugaria horo wa kindu twahithirwo muno makiria kindu tutataukagwo na kindu ithuothe ni tumenyaga twi thabari-ini ya gukorwo mundu akigerera thabari iyo kindu gegwitwo gikuo tutigutura guku thi gutire mundu turaga no nducio ni ndugai atuhithire muno makiria no ni rimwe gioka ni gitigaga andu na ruo ruingi muno aria matigwo nguraro nyingi muno ona mundu wanyu arwarite mukona nima mundu na gutwikaga mugikuyu ni igire by the way kurwara ti gukua no rware muno coke wirise na ringi ndwari ingi goka iguhi kuguo ugakorwo ni undu tigaga andu na kindu gigwitwo ruo ruingi muno makiria na rimwe tukeyuria atiriri ona ndana itari kiumia giki omothe togugwite ni ndoriro ni my friend on 10th of October na kirorire kahinda gakuhi amatha miaka 37 wina kana ka miaka rika ria maka situ miaka kenda sorry na gatwika ni atwika wa kuma thino. It was very unbelievable kondo ndafosirwo guthie nginya kumuona kuria ahurukitio moca nigetha witikie ati manema mundu uyu na mani athie mundu murari nake muraragia agakuhurira agakwira nengereria kina ukaigwa wena ruo ruingi muno na we at least ukiri murata ukaimagine andu a family na tukiaria horo wa gikuo mundu o wothe ni experience ite gikuo na njire mwe kana ingi ta bururi witu on kwari muthenya wa
wa October wari Wednesday ria twehereirwo ni mundu gwitwo honorable former prime minister Raila Amolo Odinga na bururi ukigia na kieha kinene muno kundu turahetwo thiku mugwanja cia gukorwo tugikimucakaya na ithuo na ta bururi agikorwo ni turaiguaga ruo taru family yake na andå arĩa mamukuhĩrĩirie muno makiria mutumia wake ciana ciake na kuona uyu ni mundu twagayanite nake koguo no turacakaya ni mwene marenda gucakaya nao privately koguo gikuo gakorwo gikiundu kirituhagira andu na njira nene muno makiria na wambera ni kwamba kuwe mundu wothe wehereirwo kana mundu wothe tari riria gikuo ta kiu kia happen meciria maitu ni macokaga ugacoka ukaririkana mundu wanyu riria athire koguo ninge ruo rukarukorwo rukirirumurwo na undu notete about kindu gigwitwo grief ati ugutura uririkanite for the rest of your life riria wonirwo ni mundu wa hakuhi he kaundu rikaraga waikara ukaririkana ukamenya mundu uyu ni mane athire kuria gutacokagwo nitukikiga ni tugathie gucebania nao na nona uria wa former president arakiugire ndigiri akienda gukoro riu wi kuwa tugatigwo turi handu haceke muno makiria na Paulo ni aririo horo ucio thini wa Korinitho wa mbere ntuko tukinitana na apostle ine nigetha tugerie hi gutaukwo na ona niguonaga video ingi apostle he mundu kugaga riria mundu orirwo ti uthirio kimuhengano nyingi we muthio mure ni sorry ni undu wa kurirwo na maundu ma mangianga ni wendi wa Ngai tigana ndo hakiria hau tondu kaingi heruo rutaiguanagirwo yes no hana atia ndi mwega muno ni ndaigwa wariririo horo ucio na njira nene muno na warikira haria hagiriire ji mwega Ngai ni amenyereire na wangige andu niega na kanitha witu wa Blessed Hope ni mwega mwathani atwikite wega ni turacokia ni aitika mbura gutigite ni aitika guku nja no ni nyumo guku gutigite nungite yes na tutigirigaine ni kahinda no mwathani ni atuhe kanya kangi ni ndi guku riu na ni gucokeria Ngai ngatho niguo nigetha tutungate niguo ngoro citu cirekana no igukigia na mwihoko o hanini niguo wa gututwara nginya rucio he andu hindi ndeciragia nigetha we introduce ni tuithira tukirwo hope is not a strategy but handu ndirakinyire ndiraiga sometimes toko mwihoko no go strategy re mundu atia kwa gwetigiirie I only have hope eme ratuka ru ni hope niyo strategy yako undu ino ndungi wina I strongly agree with you yes abo mageithie ni ndakugeithia mwiroreri wito wa Kameme TV tabareno ya humuka ni ngwenda gukunyita ogeni jokeria Ngai ngatho ni gukumenyerera ukugitira na gukuhe muoyo ati wi hau ni urahihia na ni ureharia ni uraigua ni kiama kinene muno tago Apostle Peter Wainaina kuma Blessed Hope wagi karibu sana na twina dereti mundu wothe ni ara relate no a relate riria kwa gwetwo gikuo niguo tiri mundu taiguaga kaundu niguo na nigota kuga gikuo ni reality ya mundu wothe aciarwo hindi o warira waciarwo uhoro wa mani ati iyo niyo entrance no exit yaku ni horo cio wa gikuo na gikuo ni kindu kihithe muno utire mundu umenyaga ati egũikara miaka igana kana egutura miaka igana na gikuo ni universal mundu mweru kana muiru muthini kana mutongu mukuru kana munyinyi gutire mundu tari candidate ya gikuo kuo gikuo ni reality no ni reality itigiritwo muno ni andu na horo wa mane ati mundu akigwa ngi ni marakua ndonaga tari horo munene kihi no riria kia uthagutha gwaku very close mundu ni amenyaga na kaigwa ruo ruingi muno na riu kuma hau agakorwo akimenya gucaya kaya na aria magerera uhoro ucio Jesu Kristo riria ari guku thina niwe mutongoria witu ni acerire kwa mundu ukuite agithie kwa Lazaro akuite Jesu agithikuo nao Jesu akiri na hinya muingi muno ni akimuriukirie no ni kuonanio nake ni athire macakaya na ni anyitanagira na andu iria makwirwo kuhoro wa gikuo ni horo muhithe muno na ni wega kwaria tondu kwina andu mena ruo ruingi muno tondu no tis ehundu ndonire
andu makwirwo makiria ni mundu wi hakuhi muno kwi andu meyuragia na makoria Ngai ciuria nyingi muno nyingi muno na no ngwire ona tugikura twakorie rwimbo rwainagwo ati na gikuo gioka ni tuyuragia gitumi gia tuhinyiririo no acoka muini ucio kauga atiriri indi macio mothe baba ni amoy na ni ndirikanaga my aunt sister ya mami wetagwo Wanjiru na ni akwire okahinda we tondu akwire 1995 it was 25th of August 1995 no ni ndika tondu ikara muci agiuka gukua twari wanyinyi agiuka gukua ni ndikana akina rwimbo ru akina rwimbo ru na akiruina coka kija muthi kwa tata wanyu akino mumwire ndiraigua wega na twathie ithuĩ tũgĩcoka twakoria andũ maiyũire mũciĩ nĩahurũkire twagĩthire magũrũ kuma handũ hetagwo Kĩng'ero kinya Kĩno kora andũ maiyũire mũciĩ nĩahurũkire rĩu niĩ ndũraga mĩaka ĩyo yothe nĩ mĩingĩ nĩ ndĩrandirikana tata akĩina rwĩmbo rũu na gĩkuũ gĩoka nĩ twĩyũragia gĩtũmi gĩa tũhinyĩrĩrio tondũ nĩ tũiguaga twahinyĩrĩrio mũno gũtirĩ mũndũ gĩkuũ ti mũrata harĩa ũngĩ wainire akiuga ũguo gĩkuũ ti mũrata na gũtiramakania ũrarĩ mũndũ wa mũthemba gani ona ũngĩkorwo ũrahanaga atĩa ona ũngĩkorwo ũrarĩ mũru atĩa kana mwega atĩa gĩkuũ kĩ ruo rwakĩo koguo rĩ nĩ wega twarĩrĩrie na tũmĩrĩrie andũ na twĩkire andũ hinya tũcoke tũharĩrĩrie andũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũra ta ũrĩa waikarire ũguo wĩ form 1 ũkonaga andũ me form 4 ũkona tũtagakinya tũtakarĩkia thandi tabu ĩgĩkinya tũtakoha ithandũkũ ũgĩrwo na rĩrĩa akĩgĩrwo nĩ baba akorirwo ahurũka yes rĩu ngĩona acio makĩgĩrwo rĩu nĩndagĩrirwo no arĩa mandwarire othe matio mangĩrire no kũigua ruo of course ũndũ rĩu ũrĩa wagũtwarire tiwe waku and you see regardless ya mĩaka tondũ gĩkuũ gĩtithuraga andũ nĩo maugaga ũhoro wa mĩaka ona tiga ũguo he urona mundu wahuruka ena let's say that tell my friend arahurukire na 37 years kugo cio agurire na mwaka cio nĩ mwana no tariu wewe wamwita mwana atiga mwana wa miaka 9 muno cio turageragia uria ekuhota ataukwo ati nyina ni eka atia ni amweherera urua gikuũ nĩ ati ni final that's it gutire heka undu ndandikire Facebook tondu riu ni ndaugire atiriri na kwĩ mekwaria wega kwĩ mekwaria uru no horo wa mane atiriri ithuĩ tũtũraga tũigua the late Raila akĩrwo maũndũ maingĩ no hĩndĩ ĩyo arakuire rĩ tũraigua maũndũ mega ma mũthuri ũcio tũtaraiguĩte tutoĩ in fact nina ndandĩkĩrĩga atiriri I felt like I knew him ni ndamwe but season ĩno rĩ ndĩronire ta itamu ndĩ kana no iguo I knew him but now ona ni wakiraki ukarigwa atiriri nĩ tũraria ũhoro wa mũndũ ũmwe andũ maraumĩra andũ angĩ na angĩ niwe wakĩte no that side tutionete but nĩguo njũragia does it take death but it's too late rĩu tũtingĩhota does it take death nĩgetha mwarie ũhoro wa makĩria ma ũrĩa tũngĩrakĩmũtĩĩte but nĩ ũhoro mũritũ mũno kuo gĩkuũ na gĩthũngũ ndiũ kaĩtagwo mystery kana misery it's a mystery it's a mystery tondu today you're here tomorrow you are not yes in fact someone ni tukihunjirio ya mwiritu ucio the late tago Caroline Caroline wako twaikaraga nake riu uthiaga uka welcome apartments riu meikare na itwa kiumira icagi tutikire nyumba icagi riu twoka Nairobi ri haria twaikarire niwe wanyitaga ndugeni niwe wathondekire WhatsApp group niwe gutuongera na niwe wina mwana ri no nginya umenyane na atumia aria angeme athuri matire ru iyo matire ucio no ni mutumia na mwana no nginya urimenya the next door neighbor tondu mwana waku ni guthaka na mwana wa mundu no atumia ni tumenyanaga na ihenya muno with ya memorial yake ri in fact someone ya muhunjio cio wa IC irari when tomorrow starts without me wow that's a powerful message rucio muthenya omwe ni rukanjiriria utariho
we utariho kana nie itariho no ndugagĩũke na ihenya kũndũ ndĩrathiĩ no but you see that's the thing no njuge ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ but one day ũka no na Ngai agĩtua wendi wake thiĩ nĩ wĩharĩirie nĩ wĩharĩirie in fact that's what I'm saying are you prepared na rĩu tũkeyũria atĩrĩrĩ apostle kwĩharĩria nĩ kuga atĩa what is being prepared what is being prepared from a Christian point of view actually ũngĩingira wega thĩinĩ wa maandĩko to be absent nĩguo maandĩko maugaga in the body it is to be present with God una nĩguo mwĩrĩ ũyũ wendire gũkenio rĩ mwĩrĩ akwenda kuaguo rĩ mwĩrĩ nakwenda kuaguo rĩ Rita kuguo rĩ from the Christian view kwĩharĩria nĩ kũharĩria ngoro yaku tondũ kĩmwĩrĩ gĩkĩ gũtirĩ kũndũ kĩgathiĩ nĩ gũthikwo icinwo kana gĩthikwo na nĩguo tũthire gym ona ũthiĩte gym ona ũrĩa wega ona ũrĩa brown theri ũtige kũrĩa white ona thie kũrĩa ona hingĩrwo nyama mwĩrĩ nĩ wa mũthũa ũkarĩ o gũkũ thĩ so koguo ũyũ tiguo tũrabatara kũharĩrĩria na nĩ tũkũiga we mwega wĩ mũtheru ni tukuiga tumenyera tuhumbe wega smart na wikirwo wega ndio tondu hindi utakahota kuhumba uguo no riri kiria kina bata muno kuhaririria ri kwaria ma ni ngoro ya mundu ngoro iharagirio kiu githiaga nikio kiagirwo ni kuharirio muoyo ucio niguo wagirwo ni kuharirio na muoyo in a Christian perspective nduharagirio na njira nyingi ni bemwe ni kuiguithania na Ngai to be right with God na kuiguithania na Ngai ni ta kuga atiriri ni gwitikia na gwitikira Kristo okay tondu na kumwitikia utari na ngajani no utari na itheru no utari na kurugiriria mwena ungi no ungi tondu maandiko ni very clear na matihithaga atikana kugera njira nene maugaga wega muno aria ni ngoro yaku itikie Jesu ni mwana wa Ngai na ko kanua gaku kaumbure Jesu ni mwathani kou ni kukuhariria kwa Mukristo iyo niyo preparation ugikorwo wina thayo na andu ugikorwo tari na uru na andu ugitige ukihariria mucii waku ugikorwo wi mwega no kiria kina bata muno ni ngoro ya andu ni maharirie ngoro na maharirie micii yao tondu ninge he mundu thiaga guku kahana Vietnam kahana thina yes na adu kiria wekite muno gikuyu-ini ri gikuyu-ini horo wa will dwariku in fact ndona ono horo agata twari na kaundu ka mundu ndagayagwo muoyo niguo utwikaga wadirikania muno tatito thira mbere no riu ni wega muno mundu akinye miaka ihoite kuweta ri ajie kwibanga wega ukamenya kamugunda karia kiagirigiri nikangania no kanjia kwaria kana uthi kwi wakiri wandike maundu maya ti mehia kugia na will ti mahitia kwandika will ti gwethetha kwandika will ni gwibanga ni kuiba na niĩ najugaga atiriri apostle tondu tugikinyukagia makinya ma Ngai Ngai witu ni Ngai wa mutaratara niguo tondu muthenya wa mbere hekire ombire wa keri hekire ombire ndangiombire nyamu mbere ya irio tondu cingiagiukire kuriaga ki so even in terms of planning mufango ni Ngai witu ni Ngai wa mufango ndaikara ogwo geka maundu haphazardly ona agituma muthari kuri ciana he uria thia mathiaga mamutaratara kamwira umuthi uthie wike ukumatwarira manguma kana ngumarehera kiria atiriri athire na mubango wa mbere ambire guthira mukwanju akira mutha uguithie ugituika nyoka no makirezia mutha esiritie firauni kuruga iguru firauni etiri arogia bakiguithie gituika nyoka no hinya wa Ngai no wonekire tondu riri ikimeria ici ciameririo niyo ya mutha na njiraga andu he kaundu matamenyaga mutha riri oire wake uguo ri oire na nyoka icio ciothe cia hau thiini na reke ngwire kaundu revelation that was the highest level of witchcraft mu Egypt agiathire mu Misiri agiathire
koguo ri Musa agitembea na guo ri atembea na hinya wao wothe au nyitete uguo kuwa magie kana urogi wambirie tene atiri urogi wikuo na wanjirie tene mandiko maugaga atiriri ati Firauni agita arogi yake he called his witches miakeo na no nacio mari king'ang'e ni tiga ya bare hithanga acio be mari official witches me state house ya ari arogi athingira wairegi acio bari busari ndari kinguire andu ni guthaka barathaka andu ni mekwenda mundu aikare eiguithanitie na Ngai number 2 ni wega muno gukorwo mwina andu mungihoya nao tondu andu ni maraninana gikuo giki turari horo wakio ndu maraninana na ni kuri andu ni tenda uga gutiri undu mundu angijika no wonete no miakeo ndungati no wonete ndu bayonete ati ni kuri kindu gitagwo witchcraft tutire akugathiriria tondu ndiri na hinya no ni wega andu mamenye there's a very dark world ena hinya muno iguru ya maundu mothe no horo wa ma ni ati mawindu maini utamenyanite na Kristo utari kuigua wega kiroho mambara icio cieko na ti mundu umwe uthikitwo na ni kaundu erirwo unginoka nyamu akinyire akianjia kuimba kuguru na mundu cia tigiri arikiria kavuri kuguri mahinya mau mekuo na tuga ringi nawe tutiramagathiriria na no turauga ni wega andu mamenye tondu mandiko mauga atiriri ti wega gutuika ignorance of the devil devices tiga gwitua ati ndurona kwi maundu marekika angi mirimu yokire mucii akagerio thibitari no murimu nduroneka na teknology no ikuo mundu akarorio guothe murimu nduroneka na ukona mundu agatiki na mundu agakua na gathiko na andu magatika uguo na matinamenya niki thina cio gacoka mucii na nie ni njiraga andu he maundu mamwe andu megutiga kuigino moka caria mundu wa Ngai ama tondu ona kuhana uria kuhana ni kuri na matigari na ni kuri tungira andu Ngai ni ari na matigari make Ngai ni ari na ndungata ciake ciama andu marahunjia nama na roho matigarite ti andu othe metukanite ti andu othe mainamirire mihianano no kuri Elija akinyite handu ni Elija akauga ati no we utigarite akihamana akirokira rero yes yakimura ni ndigitie akwa ngiri nyanya ni nditigeirie kuguo ri no kuri na andu matigetigire ucarie uteithio to the genuine men of God na Ngai ahead uroho wa gutauko nigetha maundu ta mau mangiuka magoka tondu ona tukiaragia maundu magikuuri ni njitikitie atiriri mandiko ni baheanite uhoro wa gikuo na njira nyingi muno na miaka iria mundu agirire ni guikara ni miheane mandiko ni kirikaniro riu wagikuo mbere arafu riu riho hau riu turi hau niho turi riu hau tondu ariri ni koragwo iki 70 niyo na mundu akiria hinya ri 80 ni uguthoma ni ha Davuri 90 Psalms uvange uthome muhari wa 10 90 na kothe ha muhari wake wa 10 ati uturo witu wa gukuthi ni miaka 70 kana miaka 80 tungikorwo turi na hinya no riri kiria iturehagira no mathina na kieha uturo uthiraga na ihenya na ithui tugathie tukafuiria waigua uhoro ucio ati matuko maria Ngai ahea mundu ri ni miaka 80 na iyo itarie miaka 70 na riu andu a miaka 70 mutikamake Ngai no watha ona no ukinye 100 ria tweti na maundu maingi muno maditaminaga no reke tuthome mandiko uria maroiga na mundu akiria hinya ri agakorwo na 80 nyo ingi gakorwo ni ya minyamaro ne ingi gakorwo ni ya ruo yakira na ku no Ngai no aritha kuri andu mena 80 maratuthikiriria mario sawa ona taru muheshimu the right honorable no aratengeraga maundu make no areka exercise ona Museveni muru nawe ona Museveni miaka 80 thikũ ici Ngai ni arahe andu utugi wake
no nĩ atĩrĩrĩ ini death ĩyo wagwete thiĩte thĩ hau rĩ na ndikwenda ku emphasize mũno tondũ andũ nĩ makoretwo nĩ maũndũ maingĩ na gũtirĩ mũndũ tangĩkorwo nĩ mitino na kĩrĩ no maandĩko nĩ maragia ũhoro wa mĩaka ĩyo rĩu ici ingĩ nĩcio ũigua ahunjia tukiuga gĩtagwo premature tondũ wathiĩ mbere ya mĩaka ya kĩrĩkanĩro nĩcio icio nĩcio ũiguaga andũ magĩta premature death na rĩu nĩ cingĩũka cingĩhe mũciĩ rĩ andũ nĩ magwo nĩ gũcokanĩrĩra hihi no hagĩũke kĩmwe hau kana no cingĩũka cingĩhe mũciĩ muone nĩ mwarambĩrĩra ya andũ 37 40 16 ũguo andũ nĩ magwo nĩ gũcokanĩrĩra makahoya Ngai makauga Ngai hingia kiugo gĩaku tondũ ona he maandĩko maugaga atĩ nĩ tũgũtũra thĩ ĩno kinya tũiganie tũrahage wega wa Ngai koguo andũ no macokanĩrĩre na ndĩrauga ũguo nyihĩte mũno ngĩmenya ti mũndũ ũheaga muoyo Ngai nĩwe ũtaragĩra andũ na maũndũ nĩ gũka mokaga magakora andũ nĩ gũka mokaga magakora andũ no ũhoro wa ma nĩ atĩ tũngĩ-base no ũhoro wa maandĩko nĩ tũkuona ũhoro ũcio wĩho na nĩ mwandĩke niĩ no nyende gũthomere scripture ĩngĩ na nĩ ndĩrona nĩ tũthire wega thĩinĩ wa Psalms 118 Psalms 118 nani nditikuigia soka haya Psalms 118 verse 17 verse 17 118 verse 17 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ niĩ rĩ ndigũkua no nĩ ngũtũra muoyo nganage ũrĩa ekĩte agĩthuga ndĩmĩoihe rwĩmbo twainaga I will live and not die to declare the works of the Lord atĩ niĩ rĩ ndigũkua no nĩ ngũtũra muoyo nganage ũrĩa mwathani ekĩte koguo rĩ ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo declaration na nĩ maandĩko maradeclare I will not die I will live to declare the goodness of God koguo rĩ kĩu nĩ kiugo mũndũ angĩteng'era nakĩo na gĩtuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ wake ũhoro-inĩ wa matukũ ũhoro wa muoyo rĩ nĩ twainaga tũkauga nĩ wa mwathani Jesũ na nĩguo tondũ andũ manekora magĩkua mate harĩ wakorwo no umwo nĩ ngari ya gũkora na kũu ũkora rĩngĩ waingĩra nyũmba nĩ yagũthwo nĩ bomu nĩ yakua maũndũ maingĩ mũno matũma andũ mainũke no still ũngĩthoma maandĩko keenly no one he andũ maandĩko marakũheta hinya wa kũ-declare na maandĩko magacoka matwĩra atĩrĩrĩ no tũka-declare ũndũ we shall declare a thing and it shall be established maandĩko magacoka magatwĩra atĩrĩrĩ the power of life and death is in your tongue koguo rĩ no wĩtie gĩkuũ na mĩario yaku na no ũkanje na ũrege gĩkuũ na mĩario yaku no ũkararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo no declare atĩ we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo na Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake akuongerere matuko ona Hezekia ndakĩongerirwo tũgĩikĩria nĩgetha tũcokererie na agĩthaitha Ngai mũno athaithire Ngai mũno kimure mothe ndanagũtungatĩra okire akĩrwo rĩu we mũndũ wa Ngai nĩ atũmĩirwo etagwo atĩa prophet akĩrwo rĩu wĩharĩrie nĩ ũgũkua na nĩ Ngai na nĩ mũnabii ndarĩ itherũ anatũmana mũnabii agĩtũmwo twambe tũikĩrie tũcokie tũrie ka mũndũ no ethaithanĩrĩre harĩ Ngai twari ũhoro wa kĩndũ kia ruo muno kindu gigwitwo uhoro wa gikuo na kudeal nakio na ithuothe twi thabarĩ-inĩ the minute waciarwo umenye there is no way uka exit thino ndukambata na mwiri at least hindi yo matuko ma ndiko ici andu matũra mambataga na mwiri thabarĩ nĩ ĩrĩa no kwĩharĩria atia na ithuĩ tũtigĩtwo nĩ amatwendete rĩ tũko tũkĩndio no ũndũ ũcio na njĩra tari atia ndukae kũnyeganyũra mũtambo twacoka ithuĩ akaida takĩrĩ kũraihu Kameme TV.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, brrrpa. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short, what's he name? The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. MC Ghetto Chala Sapana Jembe Teshi mtu wangu Tugu dawa zapo K24 Kameme TV 2 channel kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of none of this and that. Local content mtu wangu, international content, my interviews am artists, local and international artists, them also audio. Tumesema jo musical jazz. Harĩirie kũmenya maingĩ ma thoko ya real estate ya mahinda maya. Gũtiramakania ũkinyĩte ha thabarĩ ya gwetha wĩikaro. Kuma we ũracaria buroti wake, ũbangĩte kũigithia na nyũmba ĩrakwo mahinda maya, ũrĩhage o kahora. O nginya we wĩharĩirie kũingĩra nyũmba ndĩku, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na tondu tutiendaga ũgĩthiĩ thabarĩ ĩno wĩ wiki, tũgakũrehera ataaramu a waki nĩguo magũtare. Gwakinya nĩ gũthakaria mũciĩ waku, tũgakũiyĩra thiri cia kũũgemia na gũtiga wĩ ikinya rĩmwe mbere. Nĩtũcemanie mũthenya wa Kiumia, wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Kameme TV. No ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Twacokeria hathini wa Kameme TV tugithii na mbere kuko tukinyitanira nawe ngatho cia mwanya na twina post wine na haha turari horo wa kindu gigwitwo kindu kihithe muno kindu kiruo kindu ona tutakoragwo tutanyi ni tuwe ni kiroka no rimwe ona kwihariria ona kwaga kwihariria gwiciria angi ni avoidance ya uria ta nguru ria ihithaga ikaiga tokorwo muthenya ndurakinya no ithuothe twi thabari-ini iyo na the truth of the matter is
especially Apostle ni realize it oria mundu arakura na of course riu ukuru wakwa na waku ni ugitiganite agikoni ndona riu ni experience ire ni on ado yes na ado magukuhiririe kana mundu uwi kuigwa ni arakura so imagine even on aciari aitu tukoranagire na my friend umuthi tukiria lunch akajira tariu I think ni guka waweho baba wao ena igana no andu othe ni makuire aria moaine so it's very lonely marika make mothe ri akwa my great grandmother mwena wa guka witu ri mwena wa susu makuite tene mwena wa guka witu ri aikarire uria waciarite guka aikarire miaka 100 something no agiguire ni kuria aria maciari uria aciarite mami mwena ucio ri ni makuite makegera ngero na maundu maingi ndikuheka rugano no mwena wa guka witu ri etagwo muthoni wa Kivingeri aikarire miaka igana ria kindu 110 hau na agiguire mwana wake ka mwana wake ni akua ariraga muno na ari ku ni nie ndathie ucio ature mabeste make magithira aria mari rungu rwa thutha wake magithira akionaga no ni aturire miaka mingi muno na ukona riu nao wakiria miaka iho riu rureririria kuinuka ugagokira ukora wi muoyo ukauga haya tondu kaingi ona thuri ari kariu ni maikaraga hamwe rimwe magokira rucini ugathie kwaita wangania wangari ruo mwahuruka ndatigwo nao kona riu atigwo ni tatigwe wika ona yangi njigua mari na kiama kia andu makora society na kiru gwatigirwo mwe riu ndangicaina kindu ona ki riu agitigwo mbere officials ciothe ni mathire riu ore akihotia ugitiria so tukona oria matukumara na tugujugire gikuitire age na reke ngwire guku ni gutiganira tutiganagira maru ni ndiganiro ni gutiganira no reke ngwire Apostle ma ungimenya okay of course muture no rakifundithia maundu to ndikire mukoro muno no manyonaga tandimu ukona maundu mangi tukuanagia utiri kundu turathie namo atiri bata wehengire andu magwikire bitterness ni kava kurekia yuna ni na ria kwira atirira ndigutie kuo uguo ona ingi criticize ni mundu ni gikukia raira ni githomithitie maundu maingi mundu ucio gutikindu atarari kuma haria from where we sit tukirora ri ni arari na maundu maingi mundu ucio network irari the othe oh yes hati ko rothagira hurire thimu it was not only go India go Pakistan go America go everywhere Russia Germany kwa thomeire everywhere thirikari yothe gutire minister agiretire age kumuthikiriria yes wa thirikari from the president to the ministers to the MPs they will all listen no mwitigire Ngai ati muthenya ukinyaga umwe mundu agakoma agathie na ndugicoka njireo yathie gutire gucoka na ndu irathoma kimuno gwa na gwitigira ni irari a moment of silence urakirigirwo kuga atia you know we never expected that no gwiciona ithu na riu niguo riri Apostle no kinya matweterera mundu amanduke manigetha twari uhoro wa okay of course really onoru mangikiario gutondu take uteti wake kaingi wari wa andu kumuhaka ndoro na by the way ndeyuragiria in fact ndironire mundu ugite nowe utari wathie igotini gucu amemerekia kana any media house daria twara ndoro igwa twarite mundu ona ara maruga makinganga-ini ru makamuruma direct daria twara mundu igwa we are very forgiving kana kugatirire kemarie ndere niguo tari gukwange matohithirie turathie kwigwa guo marogo wagirwo nayo haha ni ngando ariria wagwe tondu Ngai ni atuteithie muno undu uria ngikwendaga twariririe ri ni kindu gitagwo grief riu kudeal na after kiharu kiu mundu akua ri andu ni marari kuingi macakaya ni mehera na matiracoka
ni mathie mati riu ona moka riu no hi uguo hanini no ni mwatigwo he kindu gitagwo grief kieha ni mitaga grief and sorrow na ndonire it's a spirit ni roho wa kieha na maithori na no kunyite ukire ngoro na nikio andu ni mekwenda ma embrace kindu gitagwo counseling no wiyumie muno wiciria ati ndunginaina na oneta no waikaranga undu ucio uku affect na no kurehere thina ona kinya wa mwiri grief igikira he mundu ni wega kumenya grief affects the body, the soul true. And the spirit. Grief it touches the body. By the way, like na wari do afata muno, it touches the body. Mundu ena kieha ona ndubataraga kwirwe na kieha. Wa murogo. Utukaga nginya githithi. Yes. Ukigwana nduri kindu urenda. In that mundu rasakaya ndurabatara kwirwo uria ni arasakaya. Ona tukiona mbica cia teti ari othe turonaga. Ni ukumenya mundu. Ona mwiri ni urakwira. Ukarora. Ni mbica ya mundu itagwo Bati aikarite handu. This man. Na ndironire in fact ndironete therapist ithi yakwe ino rari season ya araugite niona very uncommon especially mwena wa West Nyanza ati arume publicly ni marahota ku express kieha kiao tondu ni kaingi ni tu yarume kaingi mwira wono gikirira orire na hawo no ni bate muru tasifira no ni ahotetu ni kieha muno ni tuonire undu at least arume mungihota mundu ni arire na it's not a call anyway tondu ona gutikundu mundu kwiraga atirira tondu ngania ni ahuruka no ni therapist igire ni aronire undu wa mwanya muno arume acio ni marahotire ku express regardless of the status iri ko agawe agakwina cameras kana gutire kieha gioka ni kieha na waigwa loss yo ni loss yeah that was very true tondu heka undu wauga very heavy mudurume kaingi ni omagiriria na kahinga maithori make kaga kurira no those people are later affected turukana ni mudurume kana ni mutumia we are all ni turi andu we have flesh and blood we have emotions ni tuiguaga ruo ni tuiguaga kieha ni tukoragwo na maithori koguo ri ini affectaga the body ukaigua ru kona mundu ndari okay it affects the soul ukaigua na kutheinie no kono na spirit ya mundu actually ona njiraga andu maundu mahinda maiganona spirit ya mane ya mundu ikoragwo open roho wa mundu wako open ati no wikie kindu he mundu na kimuingire ungigakwirwo andu moke kurugama nawe andu acio ndukariganirwo andu aria marugama nawe wina giku mundu ndariganagirwo tondu ki ihinda riu roho wa mundu ukoragwo wi muhinguku the spirit man of a person it is open ruko gwidio na mundu angiuka ahande kindu kiega kana kiuru ni gikugia mundu thiini wake koguo uhoro ucio ni affectaga maundu mau mothe na thiini wa emotional mundu aiguaga deep sadness and loneliness kieha na wika ni kiriku no kaigua riu rutire mundu ina batana agi kwarikia gukuo mundu ngi akaigua guilty weka utaraigua nawe ni uga ati kaba tukira menyete baba wega tumwende wega na tumuhe tumuhe support ile a deserve it litiguo ili tuwe wajiro guo tondu riri mundu ni igua guilty ugia kona kaba tuingira muteithitie hana akorwo ndekirio nari inona na Jesu athie kwa Mariamu ri kwa Lazaro ri mwari wa nyina mwiri atiriri ungirari hori muru wa maitu ndangirakuire tondu mundu ni akoragwo na guilty na agakwe na regrets guilty and regrets ungirari ho muru wa maitu na tugecokie muno korwo ni twekirio na yes korwo ni twamutwarite thibitari na njega
ko ni twathikiriirie korwo ni twamuthikiriirie you know aria matigagwo by the way matigagwo na ni mendaga uteithio handu haceke mamenye ati tiwe na ti mahitia maku ni Ngai urateria ona mungirekire atia matuku maria aratereirwo ni maki hey but apostle andu manyitite magatwara kinya andu India magatwara andu kinya ku no mundu cio gacoka ithandu hena andu special turiganagwo ni gutire gikuo na gikuo no gikuo kia twana tunini mutumia akaigira maternity akage mwana aitha agakua in the process kana agakwira nda akerwo no nginya arutwo mwana ucio ndakarira kana mwana ucio ndegu tariu aciari aria ciana ciao ciahirire thukuru uria wari wa Endarasha ni njue gutiri gikuo na gikuo maigaga the small coffins are the heaviest. Yes, there is no heavy coffin like the coffin of a child. Niriritu muno. Yeah. Nariruo muno. Na kindu kingi gikikaga. Andu ni mari kaundu gakuga mundu ni mukuru kani munyinyi. Ni kana. Ati ona gathiko na thiko ithatu horo cio wehere. Ona kana gakwira thibitari. Kana gakwira gaciarwo hau ucio ni mundu ona miscarriage ni iriruo kwi andu mataraga ni nditwa na tuna tondu yes na ni justified no na riu na kugo ona horo cio agutigwo ni twana ona gwa andu ni matige kuhuthia it's a painful thing ni ruo runene muno na ni wega Ngai ahonie ngoro ciari othe magereire ruo ta ruru ari oge marereire thina toyu Ngai ahonie ngoro ciao na mahe thayo tondu ni horo muritu muno ti muhuthu ndi horo muhuthu no riri atu ingi nao ri ni kuria ngi marakaraga ni Ngai angi makage anger or bitterness towards God or people anger and bitterness kinyoka igwa tungiuria Ngai ciuria wari ku Ngai wikiko. But I would like to encourage somebody. Ngai ndoragio kiuria. Ndoragio kiuria. Tondu na ithuĩ no riu ciuria icio ri tugutwara kwa posto. Tondu na ithuĩ ndatũrĩtie. Tugĩciarwo. Nigetha no sisi okeri atiri mundu okiri akiuria not sisi. Kana ri uciarwo. Aya we nawe wathi mugunda waku. Uroraga mbembe ĩrĩa njega. Mboga iria wendaga noru ukoya karati iria yumetie wega rimwe nyonaga ta gukorwo na mundu urendeka matwini na ithuĩ twa selfish na Ngai akauga uyu wendirenda. Number 2 he handu hangi ndathomire maandiko ati andu ega ni makuaga na tutiurie niki gitumi no ni Ngai warora kiria kimbere ona amathare Ngai ku maundu ma muoyo na magutura twainire rwimbo rwa Angirikani tukiuga ati uhoro wa muoyo wa Mwathani Jesu. Ni njui Ngai ndoragio kiuria no kaingĩ nyonaga tari the only person ungihota ku deal na ruo ru tondu ruo ru ndukoragwo ri very low na reke ngwire apost the funny thing about muturire no nginya uthie na mbere. Yes, baba turaheirwo thikũ icio cia kumuthika na kumuhurukia na maundu make miturire itu iramba gwika atia kwamba twambe ithuothe tu focus riu tutire haha tukiruta wira andu ake menau ono muthi ni ma install murio ni mani ndona ni yes riu kuru horo no wathira riu niguo njuga ati ruo rungiri no twarire Mwathani umwe riu we no ndeithie kumenya uria gwikana ruo ruru. Very good. Ni tondu personal time with God na ndio niguo mundu anjagia kuheal tondu gikuo ni kironda na gitihonaga biyo ni ndana tete Mwathani kimura macerire micii yange yothe ukiona ikara ukamwira na gitithiraga biyo maitu witu ni ikaraga karirikana baba ona kwira 1974 ona tutiari acerire no ndoriganagirwo ona miaka igana yathira augaga korova veho ingimuguragira atuti niguo ugaga ya riu ri nigukiri horo wa riri wa gukihona from grief and sorrow na wa mbere ona kwa mbere
gukikaga when we allow God word and presence to comfort us. Ugire ciugo njega muno. Rimwe na andu no mage ciugo cia gukwira. Marakwira atia? Tondu we nwe wina ruo. Through family area marakwire andu othe 14 seater gari in a road accident. Ungimera ciugo ithiko. Ukwira mutumia ucio mwire atia? Wira uri ungiruta muno ni kuhoya. Na at presence kana gukorho kwa Ngai. Kana tu weho na kiugo kia Ngai ona kana guthi gukira uguo mbere yake. Umuthikiririe kana wikira uguo ugekira kiugo kia Ngai tu uthikiririe. Tondu ri uhoro wa mani ati no mwaka uhone. Na ru ndigitho uhone no mwaka wambe witikire wina ruo. You must accept. Healing begins with honesty. Wambe witikire nie tina ruo. Na gwitikira ni thabari. Na no na Daudi aririre. No nyende tuthome story iyo. Na tutigitie dakika nini dakika inya karaitha no tuhutie rugano ru riria mwana wake akuire tuna dakika inya no agikinya kiuga ndikurira ringi but at one time ni arikitie open ndi ekirire nginya nguo cia makuni ni aregete kuria yes hindi omona ari murwaru no hindi etikirire no ndake Daudi ari tutie mwana na mwanae no mwana ucio ndagite na mutumia wa huria uyo atunya no wake na ni araigwa ruo. By the way maundu ma Ngai ni maritu sana tondu ona mwanake uri wacokire gwathana ri thutha wa Daudi yes ari wa mutumia ucio Solomon ari wa uria yes eta gwate mutumia wa uria uguo ri maundu ma Ngai ri mekiri na nikio nyonaga andu remwe makijudge andu ukamenya ona ni gute ugire Ngai akiruta wira wake allow people even just stop allow people even to mourn the way they know how to. Uri ruga gareke areko ruga uri ugagiriria areko ugiririe uri ukiraga ki mundu ni areko amon uri angihota so gwaragia nigetha turikie ri healing ya grief na sorrow ri onaga atia number 1 itikira kwina ruo number 2 lean on God's presence witiranie gukorwo ine hokwa mwere mwathani ndie na hinya umuthi ndirawitie kuma na kuruwe number 3 draw strength from the word ona kugikuga kwaja hari he's closer to the broken heart how hendete muno yes even the Bible says Romans 8:38 that nothing shall separate us from the love of God. Yeah 2 Corinthians 1:3-4 God comfort us so we can comfort others. Ni wega tumenye maundu macio mothe. Number 3 accept comfort from others. Kwi angi mahingaga na makarega na matirenda kumiririo matiko muga Recho aririre akirega gukirio. She refused to be comforted. So don't believe alone. God uses people, pastors, family and friends as a channel of healing. Na no wega ukorwo na support groups. Ndakorire US kaundu kiaga muno tukirekie nigetha tuhoere gikora atumia aria marucite ciana ciao ni mari association yao na it was very sad tondama nitwacemania nao no ngiona ni kaundu kega gakubahonia riu undu uri ungi ni atiriri release and forgive ogohe mundu wagu ni uraigua ta wi guilty ri release and forgive na finally focus on hope na Ngai ni gukuhonia tukuhoya mundu uragerera ihinda ria kieha ona family ya right honorable ona kana kangi ndironire gagathiga ndiandika kaposti toni Sara uyo agathiga na ndeigua ruo muno na kieha ni undu wa kana kau family ciothe irucite andu ao mwathani aromumiriria mwathani arohonia ngoro cianyu ihinda tariri reke tuhoe mwathani ni twaria undu utaragio muno nowe wareka twarie tondu wi Ngai ndahoera ngoro cia andu aria mangikoma makigerera ruo ihinda tariri uromahonia uromateithia uromeka wega tondu we niwe Ngai mehererie ruo na maithori na kieha ni turahoya mwathani utuhererie ikuo makiri ici cia barabara na ingi cia njohi irakuo ni anake aitu icagi-ini twehererie roho mwathani no tuteithie na ithuĩ gwĩka ũrĩa twagĩrĩire nigetha tuikarange maituko maingi tukugocithagie
ucokeria ngatho ni programu ino na twarega roho wa gikuo hatiro mwe witu kuma thutha ona kana athikiriria aitu twaria muoyo tondu Jesu Kristo wokire tugie muoyo na tugie naguo kuna thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ngatho muno ni gukana gutumiriria na guturirikania tondu kaingi njugaga ona ni kuririkanio niguo nigetha mundu utaigite their house in order ona mundu anathini na wananjari akimabange ndu mundu ungienda kunjariria yes ngoragwo handu hetagwo Wangige tukona kanitha witagwo Blessed Hope na no uke mundu ngikorwo akigerera undu na no ende tuhoe nake no ende counseling no ende uge kaingĩ ningĩ thikũ cia weekday ngoragwo Westlands andũ hetagwo Butcher House third floor rĩu ningĩ no hũrĩre namba ya thimũ 0721 67 1056 Facebook Peter Wainaina kana Apostle Peter Wainaina Twitter TikTok all over ngatho muno no rathimo thank you ngatho cia manya muno murori wa Kameme TV na tutikire tukinye hau ni undu wa mathaa maitu nigetha ngoro nginegereria mwaro kuri Mwaura wa Ndungu nake akorwo agitukinyukirie ikinya riu ringi tumenye uria bururi wa tinda na wakwa ni gukwerithiria hwaini mwega uwe na irathimo cia Ngai tukae kunyeganywa na mutambo kahinda gatari kuraya tuthomerwo mohoro ma thaa imwe ni ngatho cia mwanya turere muthenya wa rucio. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.